Shabaganda Rimaganda Rababazia Wawegai Moroi bara monene Wawegai Roha barashiao Roha barashia dugatashiako Roha barashia dugatashiako mwadhani Roha barashia dugatashiako mwadhani Nithekio ni tondu wikai Wikai utahotago Wikai utoe kuhotwo ni kuga atia Na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi twambararia ndungata ciaku na kuri we tukiharagania mbara ciothe tukiharagania uruo wothe tukiharagania mecirio mothe moru cikaro ciothe irarite cikaritwo angi nicio ũtungata wa muthenya wa umuthi twamagira kiene kuria guothe maikarite thi twaharagania mbara icio ciothe twaharagania muthĩnjĩri mwega thugundo icio ciothe na cikaro ciothe cikaritwo igithugunda mbara nicio twaharagania rucini rwa muthenya wa umuthi twandikire we wi Ngai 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 Shabaganda Rimaganda Rabozia wewe Ngai muthĩnjĩri mwega wewe Ngai Mũrungu mwega nĩ thengio nĩ tondũ wa praise team twamĩkomiti guoko-inĩ gwaku thengio nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku marĩ athuri marĩ atumia marĩ anake marĩ airĩtu marĩ twana twa tũhĩ ona twana twa tũkenge mũthĩnjĩri mwega twamakomiti guoko-inĩ gwaku maririkane mũthĩnjĩri mwega maririkane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ maririkane Mũrungu mwega nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru ũrotĩo ũroneneha ũrogocwo na ũroambarara nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru rĩtwa rĩaku rĩroneneha tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho gatũrũme kega tũtiroera tarĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo tũrĩ muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya twabangire no we mũkinyanĩria wa mahinda nĩwe watũma mũthenya ũyũ ũkinyanĩre ndagũtĩĩa ndakwambararia ndakũgoca ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ wa magegania ũrotĩo ũroneneha na ũrogocwo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maratwĩrorera marĩ kũraya nĩ kũrĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao maririkane ituri ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya magĩtwĩrorera kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie mũhingĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩyo nyotora ngoro ici iratũthikĩrĩria kũrĩa guothe irĩ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru cemania na mabataro ma ngoro ici mũthĩnjĩri mwega nĩ kũrĩ maratwĩrorera marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Abba Father we ũtahingagĩrĩrio we ũtekagĩrĩrwo mĩhaka thĩrĩria ngoro ici ona irio kũraya no irĩrirĩria kũnyotorwo nĩwe ithuĩ no twage ciugo cia kũnyotora ngoro ici no we ũcũthagĩrĩria we ũthuthuragia we ũtonyaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ũgathuthuria tuco tuothe thuthuria ngoro ici kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie ũromenengereria kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie gĩa ũthamaki waku Ngai gĩa gũkũgocithia ũromonengereria ũromanyotora na kiugo gĩaku Mwathani ũromanyotora na ndũmĩrĩri yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndametĩria kava ndetia kava yaku kũrĩ arĩa marĩ nja wa bũrũri ona kũrĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ
thikirathima ndungata ici magitire na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mbara ciothe ingĩarahuka nĩ tondũ wa thogora ũrĩa mararĩha gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ngai we mũrũi mbara mũnene ũromarũĩrĩra mbara ici, ririkana ndungata na rita rĩayo wothe ũkinyĩte mũthia. Kumania na ũmũthĩ twandikĩre mũthĩnjĩri mwega nĩ tondũ wa thogora wa gũtwĩrorera, twandikĩre kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngoro ĩno ĩinamanĩte ũromĩinamũra Mwathani, ũromĩinamũra mũthĩnjĩri mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwĩhokeku, ona wĩ Ngai wa magegania. Ũrotĩo, ũroneneha, ũrogocwo na ũrombarara. Tunatangaza mwanzo ambao ni wa baraka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩ wegaine na ũtugi wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ina thayũ kĩroko kĩa mũthenya wa tugatĩĩa na tũkambararia rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngwendaga tũthome kiugo kwanja, ngwendaga tũthome kiugo na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithĩrĩria tũcoke worship Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ wa magegania. Ngoya kanya gaka mbere nene gũkũgwata ũgeni, gũkaribisha thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ our monthly prayers. Twĩ haha gũthathaiya Ngai, twĩ haha gũcemania na ũthiũ wa Ngai, twĩ haha gũtungatĩrwo nĩ Ngai, twĩ haha kũgarũrĩrwo mĩtũrĩre nĩ igũrũ rĩrĩ. Mwathani arogocwo, jina la Bwana litukuzwe. Ũguo we wĩ hau wĩ kũraya, we wĩ hakuhĩ na ithuĩ, we ũratũthikĩrĩria wĩ kanitha-inĩ, nĩwe ndoya kanya gaka kũgwata ũgeni na gũgũkaribisha thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Guoria naniĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma in the book of Psalms, in the book of Psalms. Zaburi nĩho tũrĩ, Zaburi tũgũthoma 51, 51. Zaburi tũgũthoma 51, tũgũthoma o mĩhari ta ĩrĩ ũguo. Rĩrĩ nĩ rĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ke twambĩrĩrie mũhari wa 7 tũthiĩ ũguo nginya mũhari wa 12, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Let this be your prayer. Reke rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩ ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Psalms chapter number 51 verse number 7 to 12. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ 51 7 to 12. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, purify me from my sins and I will be clean. Wash me and I will be whiter than snow. Gĩtũrĩrĩria na mũthobi na nĩ ngũthera, thambia na nĩ ngwerũha gũkĩra therũji. Mwathani arogocwo. Ihoya ritũ rĩa mbere twĩ mbere ya Ngai nĩ kũmwĩra atĩ, not 17, 7. Psalms 51 verse number 7 to 12. 7 to 12. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ũkũrathima atĩ Mwathani, purify me from my sins. Theria kumana na gĩko kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Ndũkĩre rĩrĩ rĩkorwo nĩrĩo rĩrirĩria rĩa ngoro yaku. Ndũkorwo rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ũrũgamĩtie wĩ mbere ya Ngai atĩ Mwathani, ndahoya ũtherie kumana na gĩko kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ndĩ thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ũgũtheria rĩ,
kumana na gĩko kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, ũhoro wa ũma kana ũma ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, wĩ watheria niĩ nĩ ngũthera. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩrarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ hau ũguo, and I will be clean, and I will be clean, na nĩ ngũkorwo mũtheru. Mwathani watheria nĩ ngũthera. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ na harĩa ithe witũ, tũtigĩre Mwathani tũtherie kumana na mathirĩ, tũtherie nĩkĩo gĩko kĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrarĩrĩria ũhoro wakĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtherie thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtherie kumana na mĩrimũ yothe ĩrĩa tũngĩkorerera thĩinĩ wayo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkamwĩra watheru ndũtherie, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, ni tamaa na shauku la moyo wangu ya kwamba ninatamani kuoshwa tokana na uchafu ambao nimepandika ama nimejipata ndani yake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Arĩ na arĩa ithe witũ, twĩre Ngai ũyũ agũtherie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩre Ngai ũyũ agũtherie kumana na ũhoro wa njuko. Twĩre Ngai ũyũ agũtherie kumana na ũhoro wa gũkĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ muku na ithuĩ, nĩ arĩa mendaga gũtũrũithia, nĩ arĩa methaga mũthiro witũ, gĩko kĩu gĩothe. It's what we are telling God, tũtherie kumana na gĩko gĩkĩ gĩothe. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, purify me, theria kumana na gĩko gĩothe, and I will be clean. Wash me and I will be white than and I will be white than snow. Mwathani arogocwo. Thambia na nĩ ngwerũha gũkĩra theruji. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ na arĩa ithe witũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia mũndũ wĩna gĩko kĩa mĩrimũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia mũndũ kumana na gĩko gĩa gũkĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia andũ, arĩ na arĩa ithe witũ, kumana na gĩko gĩa gũcambio, kumana na gĩko gĩa kũrumwo, kumana na gĩko gĩa rejection, kumana na gĩko kĩa mũthemba wothe ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩkĩ kĩu ũgeragia gũtiga, ũkaremwo gũtiga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Ndĩhagũkũririkania nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia arĩa metanĩtio nake. Nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia arĩa matuĩte itua rĩa kũmũrũmĩrĩra. Nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia arĩa matuĩte itua kũhithanio nake, nao magatuĩka atheru. We wamũkĩtwo, we ũrarũithio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia mũndũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũtugaga mũndũ ũratuĩtwo ena gĩko, Ngai ũyũ akamũtheria, agetĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wake. We ũraraihĩrĩirio nĩ andũ, we ũramenetwo nĩ andũ, we ũrokĩrĩirwo nĩ arĩa nginya mũciaranĩirwo nao. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ũcio ũraraihĩrĩirio agatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Kĩo kĩarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, Ngai na watheria rĩ, warĩkia gũthambia rĩ, na nĩ ngwerũha gũkĩra theruji. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũthambagia mũndũ. Ithambia rĩake rĩtihana rĩa mũndũ, ithambia rĩake rĩtihana rĩa arata, ithambia rĩake rĩtihana rĩa andũ arĩa mangĩenda gũgũthambia na mwena ũngĩ magĩkũhakaga gĩko. Nĩ kũrĩ Ngai ũtheragia andũ arĩa me kwa ihinda iraya mũno. No ũngĩtheria, niĩ nĩ ngũgĩa na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, tuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩ Ngai arĩ na arĩa ithe witũ, ndwĩrirĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndwĩrirĩrie gũtherio nĩ Ngai ũyũ, ndwĩrirĩrie kũhithanio na Ngai ũyũ, ndwĩrirĩrie kũnyitithanio na Ngai ũyũ, na nĩ ũgũtuĩka wa kwagĩrĩra, nĩ ũgũtuĩka wa gũkinyanĩra maitho-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo. Kĩo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, verse number 8, njiguithia gĩkeno
na mucanjamũko wa ngoro rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai ũririkane kiugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩna mũbango mwega. Nĩguo arerire mũndũ wetirwo Jeremia, we Jeremia wa mũthenya wa ũmũthĩ, we Jeremia wagĩte mwĩhoko, we Jeremia wĩ kĩara-inĩ kĩrĩa wĩikĩtio nĩ andũ, we Jeremia ũtiganĩirio nĩ andũ anyu, we Jeremia ũrarigwo atĩrĩrĩ, now how do I begin? Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ akĩra Jeremia atĩrĩrĩ, nĩ ndakũĩ wĩ nda-inĩ ya maitũguo, ona ũtarĩ ũrombĩka niĩ no ndakũĩ, ngĩgũtheria na ngĩkwamũra, ngĩgũtua wothamaki wakwa, na nĩ harĩ mũbango ũrĩa ndĩnaguo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Arĩ na arĩ ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo mũndũ wetirwo Daudi arahoya, oh God, give me back my joy again. You have broken me, now let me rejoice. Mwathani arogocwo atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kwarahũrwo rĩngĩ, nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kũiguithio gĩkeno na mũcanjamũko wa ngoro. Twĩrirĩrie kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Let that be your desire, and let us be the desire of our heart. At rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, I desire kũiguithio gĩkeno gĩkĩ. Ndĩrerirĩria kũhandwo gĩkeno kĩngĩ, ndĩrerirĩria kũhandwo ũndũ ũngĩ mwerũ, ndĩrerirĩria kũhandwo kĩndũ kĩngĩ kĩega na gĩthaka thĩinĩ wa ngoro yakwa. Arĩ na arĩ ithe witũ, verse number 8 ĩkaigua atĩrĩrĩ, njiguithia gĩkeno na mũcanjamũko wa ngoro. Ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Mwathani njiguithia agĩcerera arĩa angĩ akĩmacenjeria mũtũrĩre. Arĩ na arĩ ithe witũ, makĩgarũrĩrwo mĩtũrĩre, makĩrutĩrio kuma ngathĩ ĩyo makinyio ngathĩ-inĩ ĩngĩ. Ndwĩre Mwathani, ona niĩ ndũkae kũhetũka, ona niĩ ndũkae kũndiganĩra, ona niĩ ndũkae kũndiga ruo-inĩ rũrũ, ona niĩ ndũkae kũndiga kĩeha-inĩ gĩkĩ. Mwĩre Mwathani, ndahoya ũnjiguithie gĩkeno na mũcanjamũko wa ngoro. Kumbe nĩ kũrĩ makoragwo maiguithĩtio gĩkeno kĩa ngoro, kumbe nĩ kũrĩ makoragwo mahandĩkĩte mũcanjamũko wa ngoro ũgakorwo wĩ thĩinĩ wao. Arĩ na arĩ ithe witũ, atĩ kĩrĩro ti portion yaku, kĩeha gĩtirĩtio nawe. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ etĩkia Ngai mũtũra muoyo agĩũka gũcenjeria andũ mĩtũrĩre, ruo rũtigũkorwo rwĩ thĩinĩ witũ, wĩ ũtũire ruo-inĩ kwa gũkorwo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũrathikĩrĩria arĩ gĩtanda-inĩ, nĩ kũrĩ ũrathikĩrĩria akarigwo ngwambĩrĩria kũ, nĩ kũrĩ wĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro akarigwo gĩkeno gĩkĩ rĩ mũrarĩrĩria igũrũ rĩakĩo rĩ, niĩ rĩ gĩkinyanĩra ndeka atĩa. Ndĩhagũkũmenyithia ũndũ ũyũ ũmwe atĩ ũngĩrũgamia ihoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩiguithagia mũndũ gĩkeno na mũcanjamũko wa ngoro. Mahinda marĩa ũthererete makenũke. Mwathani arogocwo atĩ mahinda marĩa wanakorwo wĩna kĩeha, Ngai ũyũ akũgarũrĩre. Jina la Bwana litukuzwe. Ati now let me rejoice. Ikauga atĩrĩrĩ, you have broken me, now let me rejoice. Ngoro yakwa nĩ ĩtihangĩtio, ngoro yakwa nĩ ĩgereire kĩeha, ngoro yakwa nĩ ĩgereire ruo-inĩ, ngoro yakwa nĩ ĩgereire kũugĩrĩrwo, no rĩrĩ ndarũgamia ihoya-inĩ rĩrĩ atĩ reke niĩ nduĩke wa kũihũrwo nĩ gĩkeno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Verse number 9 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, wĩgitie ũthiũ ũtige kũrora mahĩtia makwa na gũtharia ũtharie mawaganu makwa mothe mathire. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ,
Verse number 9. Don't keep looking at my sins. Remove the stains of my guilty. Bwana asifiwe. Ihoya rito ria rucini rwa muthenya wa umuthi. Daudi akamwira, Baba, ndukarore ringi rwihia rwakwa, no ni ndahoya ati remove the stains of my guilty. Ati ndagutharia utharie mawaganu makwa mothe. Remove, eheria the stains of my guilty. Kiria kiracungiriria njage gwitikirika mbere ya uthio waku yaweherie. Na njira ngene kuga atiriri, marora maria mekirikite thiini wa honokio wakwa nimo ndahoya umeherie rucini rwa muthenya wa umuthi. Twire Ngai akwehererie marora macio mothe mahandikite thiini wa ngoro yako. Tukiingira worship-ini ukorwo kira Mwathani jehereria marora macio mothe. Verse number 10. Ngai nyumbira ngoro etari na giko thiini wakwa, cokia roho mweru mwikinderu. Mwathani arogocwo. Create in me a clean heart, O God. Renew a right spirit within me. Create in me. Nyumbira ngoro theru. Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ari na ithe witu ati ni kuri Ngai ugaruragira mundu situation yari ri thiini wayo, maundu mari uratomo, maundu mari urekorerera wi thiini wamo, ni kuri Ngai ugaruraga muturire wa mundu. Bwana asifiwe. Ni kuri Ngai ucenjagia muturire wa mundu. Ni kuri Ngai ugaruraga agatuma mundu urahinyiririkite akagia na undu ungi mweru. Kio kia Ngai kirauga atiriri, ihoya ritu ati ni riri Mwathani, tumbire ngoro theru na thiini witu utuhande roho ungi mweru, utuhande roho ungi mweru uria umanite na kuri we. Uguo I believe we utaraigua mugambo wa Ngai. From today things will not be the same again. We utaronaga cioneki kumania no muthi ni tondu wa ngoro njeru Ngai aratumbira. Ni kuri no ndu mweru Ngai egwika thiini wa ngoro yaku. We uraikarite in a place of stagnation for a long time. We uturite handu hamwe. From today I just declare ya kwamba kumania no muthi ni kuri Ngai arekira andu miturire ya guthii na mbere. Ni kuri Ngai urahanda undu ungi mweru wa kwambiriria gukinyukia. We urakinyukagia ikinya rimwe ugacoka thutha makinya meri kana matatu kumania no muthi, tondu ni ari new a right spirit within us. Ni gugukorwo kwina uhoro wa moving forward in us thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Verse number 11. Kio kia Ngai kirauga atiriri, ndukanyingate nyume hariwe na ndukane thengerie roho waku mutheru. Ndukana thengerie roho waku mutheru. Ihoya ritu ni riri, do not banish me from your presence and don't take your Holy Spirit from me. Wherever you are, rucini rwa muthenya wa umuthi, rekerere nirikorwo nirio ihoya ritu tunyihite twi mbere ya Ngai ati muthĩnjĩri mwega, ndukanathengie, ndukananyingate nyume hariwe na ndukanathengerie roho waku mutheru. Uhoro wa roho mutheru, Jesu Kristo akiuga kira arutwo ake, mutikaume kanyumba kau mutari muramukira mumuteithia, mutari muramukira hinya. Uguo ri riria mundu ena roho mutheru, riria murito mwakinya, mundu ciagia na privilege ya kumenya ndire wiki ndina muteithia.
Rĩrĩa maũndũ maritũha, rĩrĩa worwo nĩ hinya tondũ wa kũgĩa na Roho Mũtheru, ũkamenya atĩrĩrĩ ndĩna hinya ũkĩmwerũ Ngai ahandĩte thĩinĩ witũ. Ũguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmwĩra Abba Father, we are praying, ndũkae gũtũthengeria Roho waku Mũtheru, ndũkae gũtũthengeria, ndũkae gũtũingata tume harĩ we, ndũkae gũtũthengeria. Ngĩrĩkĩrĩria ngwĩre ũndũ ũyũ atĩ ihoya ritũ rĩa mũthia rĩrĩa tũkũrĩkĩrĩria narĩo nĩ rĩrĩ, twĩre Mwathani hũndũrĩra, hũndũrĩra Shabaganda Ribazaya, hũndũrĩra, restore to me again the joy of your salvation. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩre Mwathani hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na Roho mwĩyenderi. Mwathani arogocwo. And make me willing to obey you. Tiny intercessor, wherever we are, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũtigĩre Mwathani, restore to me again the joy of salvation. Kumbe nĩ kũrĩ na gĩkeno kĩa ũhonokio, kumbe nĩ kũrĩ na ũhoro wa gĩkeno kĩrĩa kĩhandĩkaga kĩa ũhonokio. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ũtoĩ gĩkeno nĩ kuuga atĩa, nĩ kũrĩ Ngai ũhandaga gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa ngoro cia andũ. We ũtũũraga rĩithori-inĩ kwa gũkorwo wĩ mũhunjia wĩ hau, nĩ gũtwĩrorera ũratwĩrorera, nĩ gũtũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria, wĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ nĩ gũtũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria, wĩ hau ũrauga niĩ kuma ndahonoka ndũrĩte na mbara. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ there is a promise of the joy of salvation in our heart. There is a promise of the joy of salvation in our ministry. Ngai nĩ ekũhanda gĩkeno kĩa ũhonokio ũtungata-inĩ witũ. We ũranyararĩtwo, kanitha wa Ngai nĩ ũrokĩrĩirwo, kanitha wa Ngai nĩ wagĩirwo kĩene, but nĩ kũrĩ na mũcamo Ngai arekĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Iyo marorotaga, ũtungata ũcio marorotaga, ũtungata ũcio marageragĩra kĩene, ũtungata ũcio matarendaga gwĩtanio naguo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ there is a promise of restoration of a salvation, the joy of restoration, gĩkeno kĩa ũhonokio, gĩkeno gĩa thayũ, gĩkeno gĩa kĩhiko, gĩkeno gĩa kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na ithuĩ. Ngai nĩ arakĩhanda werũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmwĩra you have done me well, you have done me well, you have done me well. Tũrũgame na magũrũ maitũ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ, ona we wĩ kũu ũratũthikĩrĩria, waigua nĩ ũkũhota kũrũgama na magũrũ maitũ na magũrũ maku nĩgetha tũthathaie Ngai na rwĩmbo rũrũ rwa kũmwĩra Abba Father, you have done me well. Nĩkĩ tũramwĩra you have done me well? Nĩ tondũ ũndũ wa mbere nĩ gũtũtheria aroka gũtũtheria. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũhanda arahanda werũ thĩinĩ witũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũtũcokereria aratũcokereria. Ũndũ wa kana kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ gũtũmbĩra aratũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ. Wa gatano nĩ gũtũmwĩra tũramwĩra nĩ thengio nĩ tondũ ndũratũingata, nĩkĩo tũramwĩra you have done me well. Ũndũ wa gatandatũ nĩ kũmwĩra tũramwĩra Jehovah, you have done us well because you have restored the joy of salvation in our hearts.
You have done me well. You have done me well. You have done me. Pastor Mwairu bado ni ruogo tutongoria namo. Jesus, you have done me well. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo harĩa hothe ũrĩ tũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, I thank you because you have done me well. I thank you because you have done me well. Umenitenda mema, umenitenda mema mtakatifu, umenitenda mema Bwana wa mabwana. Falme ninakushukuru kwa sababu umenitenda mema. Bwana ninakushukuru kwa sababu umenitenda mema. Mungu wa miungu, uinuliwe na utukuke, uinuliwe na uheshimiwe asubuhi ya leo. Praise him, tutakuja hapa mbele. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, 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 umenitenda mema,
umenitenda mema Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. You have done me well, you have done me well, Jehovah. You have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Oh, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Mwambie Bwana umenitenda mema. Mwambie Bwana umenitenda mema. Working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is healing, wonder working healing in the blood of the Lord Jesus. There is healing, wonder working healing in the precious blood of the Lord. There is healing, wonder working healing in the precious of the Lord Jesus. There is healing, wonder working healing in the precious blood of the Lord. Inya monende nakameide na Jesu. Inya monende nakameide ya Jesu. Inya monende nakameide ya Jesu Kristo. Inya monende nakameide ya Jesu. Utoria monende nakameide ya Jesu Kristo. Utoria monende nakameide ya Jesu. Jesu Kristo, koero kunene nakame ine ya Jesu. Toria kunene nakame
Yajaso Inotoria Utoria Monene Nakame Ine Yajaso Inya Monene Nakame Ine Yajaso Kristo Pinautia Inya Monene Nakame Ine Yajaso Inya Monene Nakame Ine Yajaso Inya Monene Nakame Ine Yajaso Utoria Monene Nakame Ine Yajaso Utoria Monene Nakame Ine Yajaso Tawala na moyo, tawala siku ya leo Baba, tawala, tawala siku ya leo, tawala ewe Bwana, tawala, tawala Baba, tawala, tawala, tawala ewe Bwana, tawala, tawala Baba, tawala,
tawala na nyumba yangu Baba, tawala, tawala, tawala na nyumba yangu Baba, tawala ewe Bwana, tawala wokovu wangu Baba, tawala, tawala, tawala wangu, tawala ewe Bwana, tawala kanisa lako Baba, tawala, tawala, tawala lako, tawala ewe Bwana, tawala, tawala Baba, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala, tawala, tawala Baba, tawala, tawala, tawala ewe Bwana, tawala watu wako Baba, tawala, tawala watu wako Bwana, tawala ewe Bwana, tawala kanisa lako Baba, tawala, tawala Bwana, kanisa lako Bwana, tawala ewe Bwana, tawala washirika wetu Baba, tawala, tawala, tawala washirika wetu, tawala ewe Bwana, tawala siku ya leo Baba, tawala, tawala, tawala siku ya leo, tawala ewe Bwana, tawala, tawala Baba, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala, tawala Baba, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala, tawala Baba, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala, tawala, tawala Baba, tawala, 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 tawala ewe Bwana, wina hinya, hinya, hinya munene ndakameine ya Yesu Kristo, wina hinya, hinya, hinya munene ndakameine ya Yesu, kwina uhoti, so kwena hinya, hinya, hinya munene ndakameine ya Yesu Kristo, kwena hinya, hinya, hinya munene ndakameine ya Yesu, kwena uhoti, uhoti munene Yesu Kristo, kwina uhoti, munene ndakameine ya Yesu, kwina utolya, uhosha munene ndakameine ya Yesu Kristo, kwina utolya, utolya munene ndakameine ya Yesu, ewe kuohelwa, kuohelwa, kuohelwa kunene ndakameine ya Yesu, ewe kuohelwa, kuohelwa, kuohelwa kunene ndakameine ya Yesu, ewe gutolya, gutolya kunene ndakameine
Yesu Gwingutoria Kunende Nakame Ine ya Yesu Kuri non toria Roshine Romo Venga Wambove Shaba Gandara Bozaya Rima Gandara Babazia tangaza ya kwamba kuna ushindi mchana wa leo. Tangaza ya kwamba kuna ushindi kwenye maisha yako. Tangaza ya kwamba kuna ushindi kwa wewe ambaye umeishi maisha ya kukaa mahali pamoja. Tangaza ya kwamba kuna mwanzo mpya ambao Bwana ameuanzisha ndani ya maisha yako. Mwambie Mfalme, ninakushukuru mchana wa leo. Ninakushukuru asubuhi ya leo. Nithengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nithengio nĩ tondũ wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai gatũrũme ka ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nithengio nĩ tondũ wa hinya waku, nithengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. I thank you this morning kwa sababu ya uaminifu wako. Ahadi zako ni kweli na amina. Umeahidi kutusafisha, umeahidi kutufanya kuwa safi mbele zako Bwana wa mabwana. Umeahidi kuturejeshea furaha ya wokovu ndani yetu. Rabaganda rabuzaka, shabaganda rababazika. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, uinuliwe na utukuke, heshimiwe na upewe sifa. Utukuke Bwana wa mabwana. We thank you, Jesus. Thank you, We Father. thank you. We thank you, Jesus. Nitwacokia ngatho twakwambararia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatũgeria rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũnene waku na ũtugi waku na tha ciaku na wega waku na wĩhokeku waku. Nĩ twahera rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũrekere mehia na mawagano maitũ. Tũiguĩre tha Kristo wa Ngai, tũririkane Kristo wa Ngai. Thengio nĩ gũtũhe mweke ũngĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church itũũra rĩa Kawangware. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe hinya wa gũka stage-inĩ ya Sokoni, nyũmba-inĩ ya Tumaini Plaza. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũtugi na tha ciaku Ngai. Ndatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Gatũrũme, hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru, ũthamake na wĩke maũndũ ma kũgegania. Wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene. Ndatherithia itĩ ici cigũka gũikarĩrwo nĩ andũ aku, ona iria cikarĩirwo. Ndaciarĩria thakame ya Gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndarĩarĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gatagatĩ-inĩ ka magũrũ matonyete gũkũ, marĩa matagĩrĩire, magongona marutĩirwo gũkũ matagĩrĩire, ciugo ciarĩirio gũkũ itagĩrĩire, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Ngai mũtũũra muoyo nĩgetha ũtũiguĩre tha. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nda welcome presence ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, oro hamwe na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Gatũrũme. Thamaka kona ciothe na area ciothe nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku. Ngai Ithe thamaka, Ngai Mũriũ thamaka, Ngai Roho Mũtheru thamaka, kĩgongona kĩa matu-inĩ thamaka. Thamakĩra ngoro cia andũ aku rũciinĩ rũrũ. Andũ aku nĩwe metereire nĩgetha ũmarĩrie. Andũ aku nĩwe metereire nĩgetha makũigue. Andũ aku nĩwe metereire nĩgetha maigue mũgambo waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamakĩra ngoro ciao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thamakĩra meciria mao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya waku ũrothamaka Gatũrũme karĩ riri. We wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki.
gutari ungi uri waikarira gite kiu muthamaki wa thamaki we Ngai mutura muoyo gatuithania cira wakirinde ni tondu wa hinya waku Ngai ndagutia Ngai Jesu Kristo muru wa Ngai mugambo waku ni tondu wi Ngai thamakira ngoro cia ukigongona kia matu-ini thamakira meciria ma ukigongona kia matu-ini hinya waku ro thamaka gaturume kaririri we wikarire gite-ini kia uthamaki gutari ungi uri waikarira gite kiu muthamaki wa thamaki we Ngai mutura muoyo gatuithania cira wakirinde ni tondu wa hinya waku Ngai ndagutia Ngai Jesu Kristo muru wa Ngai we wikaire guoko-ini kuorio kwa Ngai mwene hinya wothe ndakwambararia roho mutheru wa Ngai mutura muoyo we watigirwo guku thi ni Jesu Kristo nginya ihinda ria rigakinya ni rokambata ni twaguthathaia utatu mutheru na ni twakwambare na ni twakunenehia ndakwihekera rwimbo rwo kuinwo thiini wa kigongona giki ndaweteria breakthrough ni tondu wi Ngai kiugo tukuigwa thiini wa kigongona giki ndageteria breakthrough thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo thamakira ngoro cia andu aku ni tondu wi Ngai ndakunengera ni tondu maundu mothe ni tondu wi mwihokeku ni umahotaga ni tondu wi hinya aria mambiriirie gutungata kuma rucini na haria utungata uyu rirekirira ritwa riaku rirogocona ria mbarario twikunika na itu ria mwathani witu Jesu Kristo tukinyitithania igongona riri aria twi kanitha-ini ona aria meguka ona aria mari mabururi-ini matiganite ona aria me bururi-ini wa Kenya aria maratwirorera mwena wa Facebook na mwena wa YouTube twamakunika na itu ria mwathani witu Jesu Kristo twarie thakame ya gaturume na hinya wa mwaki wa roho mutheru na twahoya tutungata twi kindu kimwe na nigetha nawe utucerera ni tondu wi Ngai ni ndacokia ngatho ni tondu wa utugi waku tweneana na kuriwe nie Rachel Wangari na ndungata na ngombe ya wira waku Bishop John Githirio nake ndamuneana na kuriwe Ngai itekera gutuhuthira urio kwenda ihurireria tunua twitu ni tondu wi Ngai urio urenda andu aku merwo niguo gutukuga Ngai ni ndakugoca na ndakwambararia haruruka kigongona kia matu-ini wigocirie rucini rwa umuthi thamaka rucini rwa umuthi ariria ngoro cia andu aku rucini rwa umuthi ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru ni twaguthathaia ni twakunenehia ni twakwambararia ni twagutugiria ni tondu niwe wageire kugocwo ritwa riaku rirwambarario na ritwa riaku ritugirio thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni twahoya na twacokia ngatho amen aria twi online aria twi thiini wa kanitha tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuyo muthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia ritonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene amen ni maheagwo aria mahoyaga ni maheagwo aria mahoyaga ni maheagwo aria mahoyaga na Jesu mwene iwe woigire matungatago aria mahoyaga matungatago aria mahoyaga matungatago aria mahoyaga
atungatagwo aria mahoyaga na Jesu mwene niwe woigire mambararagio aria mahoyaga mambararagio aria mahoyaga mambararagio aria mahoyaga na Jesu mwene iwe woigire ndũgĩũke Jesu Yesu haleluya haleluya Yesu haleluya haleluya Yesu haleluya na Jesu mwene iwe woigire makareu Jesu haleluya Tamakareu Jesu haleluya Tamakareu Jesu haleluya na Jesu mwene iwe woigire twagwĩta roho Jesu haleluya twagwĩta rĩu Jesu haleluya twagwĩta rĩu Jesu haleluya na Jesu mwene iwe woigire Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria Wĩ igũrũ roho agĩgũka ĩra tondũ wa thĩna Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ roho agĩgũka ĩra tondũ wa thĩna tondũ rĩ nene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtiga tongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha
twahoya rushini rwa umuthi tucerere no twaririe ni tondu wi Ngai ni tondu wa utugi waku na tha ciaku thamakira ngoro citu na meciria maitu ni tondu wi Ngai twi haha niwe twetereire Ngai twi haha twetereire uge waku twi haha twetereire twaririo niwe tutietereire andu twetereire kwaririo niwe Ngai thamakira ngoro citu na meciria maitu ni ndaguthathagia na ndakugoca o mundu aria me online aria me kanitha-ini abararia moko maku na iguru wire Ngai usinipite Mwokozi unapozuru wengine asubuhi ya leo naomba kwamba usinipite ndukaikuhituka Ngai ugisherera andu aku rushini rwa umuthi naomba usinipite Mwokozi unapozuru wengine asubuhi ya leo usinipite unapobariki asubuhi ya leo naomba usinipite unapoinua watu wako asubuhi ya leo naomba usinipite unapowanyosha unapowaponya unapowalisha kiroho mfalme na kuwavisha naomba usinipite mie na familia yangu mfalme wa falme ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ndukaikuhituka rushini rwa umuthi ukiariria andu aku Ngai ugithamakira andu aku ukiumiriria andu aku ukiririkana andu aku ukirwirira andu aku Ngai ugitungatira andu aku rushini rwa umuthi ndukaikuhituka ni tondu wi Ngai ndakugoca na ndakwambararia utugini waku na tha ciaku Ngai ni ndakugoca na ndagutugiria wi Ngai mwihokeku na Ngai mutheru thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Ngai twahoya ndukaigutuhituka twaririe rushini rwa umuthi twahoya Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru utwaririe rushini rwa umuthi ariria ngoro citu we mwene maroho maitu twaririe we niwe twetereire ariria ngoro citu thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo amen amen Ngai witu atuteithie na turirikane na twike wega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai munene karibuni sana ngimunyita ugeni rushini rwa umuthi aria othe maratwirorera aria mari kanitha-ini karibuni sana na Ngai amurathime aria marari online Ngai witu amurathime mwena wa Facebook mwena wa YouTube Ngai witu aromurwirira na mwike maundu mega ni tondu ni mutugi na ni Ngai mwega na Ngai mutheru tugatia Ngai twi thiini wa Kawangware ni turakwirite tugukorwo na a live service kuma rushini na tugagitia Ngai ni ngatho Pastor Dan kina Pastor Rebecca kina Brother Irongo kina Pastor Moai kina Kush ndiona mjango Bwana asifiwe kina Pro na ndiona Shosho Monica haria ndiona Kezia mundu gwitwa Irene ndakuona haria na mundu gwitwa tena Ruth Karanja ni ndamuna mwathani arogoce inyuothe Ngai amwike wega na mutugirie na muririkane ni tondu wa ihinda riu tumana ria morning devotion iria tukulidagwo ni Pastor Dan Karanja wa Theophilus kuria Nakuru na tugatia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai turathio na mbere na guthaitha Ngai na kuhoya Ngai na tugagitia Ngai uririkane ni ihinda ria tucemanagia thiini wa ngwataniro itu ya mahoya maria tumetaga monthly prayer maria tukoragwo twina mo Kawangware thiini wa branch itu etagwo Theophilus Church itura ria Kawangware Sokoni tukoragwo gikinya ha Sokoni ugucuka ni kuona building ina rangi wa grey yandikitwo Tumaini Plaza twi guku ginya tha iria Ngai ari gituhe ndagika iria rituhe na tugagitia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mutugi na ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai munene tutanambiriria ni ngwenda nyambe njite Bishop nigetha tucoke tuthie na mbere na kiugo na tutiguthoma muno kiugo itha-ini riri kana ihinda-ini riri tukorwo tukiingira muno thiini wa mahoya tukorwo twina ihinda riu ria guthaitha Ngai ria kuhoya Ngai na ni njui Ngai ni egwika wega ni ngwenda njite Bishop nigetha nake tukiambiriria utungata o tugithie na mbere no tungata tondu nitwaingira ikereka-ini ringi ria keri nigetha agituthaithanirire na ni njui Ngai ni egwika maundu mega ni tondu ni mutugi na ni mutheru Bwana asifiwe sana. Amen. Gari kama kwa mama
niwe na kuigurirwo tha niwe na nigetha mahinda maya muthamaki wa thamaki turi utungata-ini uyu thiini wa itura ria Kawangware thiini wa kigongona gia Theophilus Church ukorwo uri hamwe na ithui maundu maria tugukuhoya tuhe twaringaringa murango gwaku tuhingurire twamathia uthio waku tumatuwone kiugo giaku reke gitutongorie Ngai wakwa mwathani wakwa twaria kirathimo iguru ria mari thiini wa bururi witu wa Kenya ona aria mari nja ya bururi aria maratwirorera mari mwena wa online thiini wa YouTube ona thiini wa Facebook twaria kirathimo iguru riao utuike wa kumarathima na kumaririkana twamatigithukania na mbara ciothe cia ndaimono twamatigithukania na uru wothe wa shaitani athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi ni aku we niwe umathurite na ukamamura we niwe Ngai kigongona kia matu-ini tukuinamirira na niwe tugutura twambararitie ritwa riaku ni itheru Ngai ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri uhoti ritwa riaku ni ritoranagia ndohora aria mohetwo ni ndaimono ndohora aria mohetwo ni mirimu ndohora aria mohetwo ni mathina ma mithemba na mithemba ndetikia wi Ngai hamwe na ithui ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho Wangari na ndungata iria ingi ciothe turi nacio thiini wa kigongona-ini giki thiini wa itura ria Kawangware mutheru na ni uri hinya na ni uri uhoti na tuiga wi mwihokeku Ngai hinya na utorania waku no hoti waku reke cionekane mithire-ini itu migo tungata uria tuhete wi moko-ini maku mwathani ni wega ni tondu wa wira uria twihokeire tuteithie kuruta na wihokeku munene na nigetha tugakena twakinya matu-ini tutoranitie na tutoraniirio niwe na tutoretie thini etari gikindhirio muhuro uyu wa riua nduri kiene indo iria andu meriragĩria itiri kiene no kiugo giaku ni gia gutura tene na tene no kiugo giaku giticenjagia kana gikagaruruka uguo twi moko-ini maku Ngai ohora athuri aya mwathani ohora atumia aya Ngai ona anake na airitu na ciana nyinyi mohore twiga moko-ini maku Ngai twiwe niwe thayo witu na twiwe niwe gikeno gitu wira wothe tukuruta ni waku nikio gutiithie no kugocithie na ni wega ine no tuthini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen Ngai baba njitika riria ngukaira ndaguthaitha igura uthambie ndigweruha ngatũra kũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gũkua monene wa gũkũ thĩ tegaĩire mwathania
dige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro agikuo monene wa gukuthi tegaire mwathania gitweka igai riakwa gatura ngugocaga ndugatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro wa gikuo riria ngugukaira ndaguthaitha igũra ũthambie nĩ kweruha ndatũra ngũgocaga ndugatige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro wa gĩkuo yarĩ ndũrũ ta nyongoi nĩguo ingĩmaguage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngugocaga ndugatige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro wa gĩkuo mahinda marĩa tũgũgwĩta mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra gũtwĩtĩka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya twakũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ tũthikĩrĩrie twakũhoya nĩ tondũ wa athuri aitũ na atumia aitũ ĩtĩkĩra gũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria twagũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri witũ tũthikĩrĩrie no tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtĩke rĩrĩa tũgũkaĩra twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya bũrũri twendete mũno na rĩu tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma igũrũ rĩa bũrũri ũyũ tũreganĩte na ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩguo nĩ ndaimono tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma caitani ona tũreganĩte na ũinamĩrĩri wa mĩhianano ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ tũkaregana na ũitangĩki wa thakame tũkahera mawĩhia na mawaganu ma mĩthemba yothe marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya mũthamaki wa thamaki tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩwe wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe tũgĩkwĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mwathani tũgĩkwĩra bũrũri ũyũ ũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ririkana bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ririkana bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ moko-inĩ maku ndaimono nĩ ciĩciragia no cihote kũinainia kana kwĩgwatĩra bũrũri ũyũ no wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ onaũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa meigweta kana andũ arĩa marĩ ngumo ona ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca wĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki nĩ twathaithana nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ mwathani ũririkane Ngai kĩgongona kĩa ma no ũtoranĩrie we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ thamakĩra bũrũri ũyũ wa Kenya ririkana Ngai kĩgongona kĩa ma athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na tũgũkwĩra wĩtĩkĩra kũririkana bũrũri witũ ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ mwathani ĩtĩkĩra kũũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ĩtĩkĩra kũũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti twaregana na roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano magongona mothe marutĩirwo bũrũri ũyũ nĩgetha ikuũ cioneke
Ngai wakwa muthamaki wa thamaki twaharagania magongona mothe ma daimono twakiria magongona mothe ma saitani maria manarutirwo nyumba-ini cia Freemasons maria manarutirwo nyumba-ini cia Illuminati maria manarutirwo rungu rwa iria operation yothe irathie na mbere ndagika-ini ino na ithaa riri ari igongona ria kwambararia thamaki wa nduma twambararia moko maitu na iguru twaigiriria roho wothe wa saitani twaharagania wira wothe wa daimono twaharagania magongona mothe ma saitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Ngai ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku thamakĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thamakĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti thamakĩra bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ we nĩwe ũĩ makĩria ma ũrĩa tũĩ mũthamaki nĩ tũtongoretio nĩ andũ akoroku nĩ andũ matarĩ na tha nĩ andũ mataragwĩtigĩra no we wĩ Ngai we wĩ mũthamaki we nĩ ũrĩ hinya we nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tũtongoretio nĩ aici hatũmaiyĩte indo cia thirikari ona indo cia bũrũri ũyũ no we wĩ Ngai na we nĩ ũrĩ ũhoti na we nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki corruption no kuongerereka yongererekaga ũragani no kuongerereka wongererekaga uthii wa na mbere tũkũũria atĩrĩrĩ mwathani nĩ ciana gũtigwo ciĩ cia ndigwa uthii wa na mbere tũkũũria atĩrĩrĩ yawa nĩ athuri gũtigwo matarĩ atumia nĩ atumia gũtigwo matarĩ athuri nĩ ũrĩa thakame ĩitĩkire nĩ ũrĩa ruo ruonekire ũyũ nĩguo uthii wa na mbere bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku twambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru mũthamaki wĩ mũtheru mwene ũhoti wĩ mũtheru mwene hinya bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai twaũiga moko-inĩ maku Jehova Ngai wakwa mũnene wa nene ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ ũyũ rĩ nĩ rĩrĩa ciana irora nĩ rĩrĩa ciana irethwo ikaga nĩ rĩrĩa anake maroragwo nĩ rĩrĩa airĩtu maroragwo nĩ rĩrĩa ikuũ irongerereka nĩ tũherete mehia maya mwathani nĩ tũherete mehia maya mwathani thakame ĩno nĩ ĩingĩhire mũno ruo rũrũ nĩ rũnenehire mũno thĩna ũyũ nĩ ũnenehire mũno nawe wĩ Ngai nawe nĩwe twĩhokete we nĩ ũrĩ ũhoti we nĩ ũrĩ hinya we nĩ ũtoranagia toranĩria atumia a ndigwa harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ toranĩria athuri hangoriai harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ toranĩria ciana iria itarĩ Ngai na aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ uthii wa na mbere bũrũri-inĩ ũyũ rĩ nĩ rĩrĩa arĩa matarĩ hinya maranyarirwo na magatunywo indo ciao we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ririkana mũthĩnjĩri ririkana Ngai kĩgongona kĩa ma ruo rũrĩa rwarĩ na Danieli rwarĩrirwo kĩgongona-inĩ rwatũmire ririkane kĩgongona ririkana ruo rũrũ ririkana maithori maya ũtũririkanĩre bũrũri witũ ririkana bũrũri ũyũ mwathani ũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we wĩ Ngai we wĩ Ngai we Ngai we Ngai we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũrĩ ũhoti Jehova Jire Ngai mũtugi Ngai mũheani Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha tũiguĩrĩre tha bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Kenya ĩ moko-inĩ maku ĩ moko-inĩ maku ĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marathamaka marĩ itĩ-inĩ me moko-inĩ maku arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari me moko-inĩ maku arĩa macagũrĩtwo nĩ andũ me moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ we mũthamaki thogora no kuongerereka ũrongerereka wa indo no wĩ Ngai wĩ gocithia mũthamaki
wĩgocithie mwene ũhoti, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩgocithie wĩonanie. Nĩ twanyiha mũno mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra ngoro cia andũ a bũrũri ũyũ. Igua tha nĩ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũhoi wa mĩhianano bũrũri ũyũ no gũtherema ũratherema, waganu no gũtherema ũratherema, no we wĩ Ngai. We wĩ Ngai. Thank you. Twakwambararia mũno Mwathani witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Twakũnenehia mũno Ithe wa muoyo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twanyiha mũno twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra tu gũtũririkanĩra ciana citũ irĩ mathukuru, ririkana ciana citũ irĩ mĩciĩ-inĩ, ririkana athuri aitũ na atumia aitũ, ririkana andũ aitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ihoya rĩrĩ Ngai tũhoete twĩ ngwatanĩro, tũgĩkwĩra tũririkanĩre andũ aitũ, tũririkanĩre ciana citũ, tũririkanĩre bũrũri ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Athĩni no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthĩna, thakame no gũthiĩ irathiĩ na mbere na gũtherera, Ngai ikuũ no kuongerereka irongerereka. Jehova tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha. Twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mathaithana makwa Baba ũrokĩmaigua, tondũ ndirĩ no ingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũngĩthĩna igũrũ ingĩgĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciarĩ nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akwa igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akwa igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nĩwe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Kuma ndaciarwo Baba ndũire njaragia, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio,
nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũre andũ igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũre andũ igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ watũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa babo ũkĩmaigua tondũ ndirĩ nokĩngĩgĩkaĩra thĩ ũngĩjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ mathaithana makwa babo ũkĩmaigua tondũ ndirĩ nokĩngĩgĩkaĩra thĩ ũngĩjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba ndũire njarathia ũyũirwo nĩ thaka iria ũkoragwo nacio kuma ciarĩ nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũwe aku igũrũ rĩa andũ ũkĩruta mũrũwe aku igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nĩwe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ watũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte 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 wa mbere ũrĩa nyonete nĩwe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa babo ũkĩmaigua tondũ ndirĩ nokĩngĩgĩkaĩra thĩ ũngĩjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Thank you. Wewe wiki nowe ũngĩigua mathaithana maitũ mathaithana maitũ maigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mathaithana maitũ maigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mathaithana maitũ maigue nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩ ĩno tũtirĩ athamaki tũngĩkaĩra gũtirĩ atongoria tũngĩkaĩra gũtirĩ andũ mena hinya arĩa tũngĩkaĩra no twakaĩra rĩtwa rĩaku nĩ ũgũtũigua nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twanakaĩra andũ magatũtirika twanakaĩra andũ magatwĩtia mahaki no we wĩ Ngai we wĩ mũthamaki thamakĩra bũrũri ũyũ mwathani thamakĩra matũũra maitũ mwathani thamakĩra bũrũri ũyũ mwene ũhoti wĩ moko-inĩ maku Ngai mwene tha
we uiguagira andu aria wendete tha we utwaranaga na kiugo giaku Jehova turirikane ni tondu ni uri hinya turirikane ni tondu ni uri uhoti ririkana bururi uyu mwathani ririkana bururi uyu wa Kenya Ngai wakwa mwathani wakwa uririkane uhotanire ni tondu ni uri uhoti ritwa riaku rirotugira mwene thayu we mwene gikeno we mwene uhotani hotanira bururi uyu Ngai we tuhoyaga ukaigua ni thengio ni tondu ni ututhikagiriria tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya ona ni utuiguaga no gathikiriria mahoya maitu ndugomithanagia nyumba ya Yusufu ndugomithanagia nyumba ya Jakubu oro uguo tuho muthamaki kirio twarire tunengere kurio cireire gutwira twire Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni tuguthikiriria mugambo waku ni tugugwathikira muno Ngai wa iguru ni tugugwathikira muno muthamaki munene wa nene ritwa riaku rirotugira bururi athuri aguo me moko-ini maku atumia bururi me moko-ini maku anake na iritu na ciana nyinyi ci moko-ini maku we niwe Ngai witu we niwe muthamaki wa thamaki twambararia moko maitu na iguru Ngai wa iguru twiga we mutheru muthamaki twiga we mutheru Ngai witu twiga we mutheru muthamaki wa thamaki we Ngai mwene hinya we Ngai mwene uhoti twaneana Kenya moko-ini maku moko-ini maku Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani twambararia moko maitu na iguru turoretie iwanja ciothe cia ndege kuria uingiragira na kuria umagira kuria hoi mihianano mageragira we Ngai uturaga muoyo thank you we Ngai uthamakaga iwanja citu ciothe cia ndege twacitheria na mwaki wa roho mutheru aria moimagaraga mathie magire mihianano mabururi-ini mangi thikiririai muigue na mumenye mwakinya bururi wa Kenya mugatorio ni thakame ya Jesu Kristo mugatorio ni mwaki wa roho mutheru Jesu muthamaki wa thamaki thamakira iwanja citu ciothe cia ndege thamakira njira ciothe igeragwo thamakira mihaka-ini itu kurio gokiragirio kurio hoi wa mihianano geragio twaria mwaki wa roho mutheru na tuinanga magokona mothe maria magiragwo mabururi-ini ma nanja wigocithie muthamaki wigocithie Ngai witu wigocithie mwene uhoti we mwene hinyari onekana njira ciothe igeragwo nĩ thengio Ngai nĩ thengio mwene hinya nĩ thengio Ngai witũ nĩ thengio Ngai witũ nĩ twakwambararia mũno mĩhianano nĩ ingĩhĩte mũno nĩ yambararĩtio mũno bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũhoete Ngai ng'eni tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na arĩa moimagaraga magathiĩ gũcigĩra mabũrũri matiganĩte Ngai wakwa muthamaki wa thamaki twaharagania makinya mao magicoka twaharagania makinya mao magicoka twaharagania makinya mao magicoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na magongona maritũ marĩa maraharĩrĩrio nĩ ndaimono nĩ tondũ wa 2022 kũrĩa gũkumagarwo mabũrũri marĩa magĩragwo ma hinya Ngai we uthamakaga njĩra ciothe ikũgerwo twaciathĩrĩria mwaki wa roho mutheru no conorithia arĩa moimagaraga ũconorithia arĩa moimagaraga ũconorithia arĩa moimagaraga ũthiĩ kũmathia mĩhianano conorithia arĩa moimagaraga maconorithie mũthamaki nĩ twetereire kuona nĩ twetereire kũigua hinya na ũhoti waku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra conorithia arĩa moimagaraga
guthie mabũrũri marĩa me ngumo na ũhoi wa mĩhianano magĩkinya airport itũ twamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ona ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia nĩ ũgũtorania na nĩ ũgũtũhotanĩra. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ njũĩ thabarĩ nĩ ikũharĩrĩrio cia gũthiĩ kũrongoria ngai cia Baali, na gũtiramakania gũgũthio mabũrũri marĩkũ, gũtiramakania nĩ mabũrũri marĩkũ marĩ ngumo na igweta na ũhoi wa mĩhianano, gũtiramakania nĩ mabũrũri marĩkũ marĩ igweta na ũgono ũragũri. No Jehova Jire, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tũrĩ moko-inĩ ma gona aragũri, tũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, tũrĩ mahinya-inĩ ma ngai iria igĩragwo wĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia ũhoti, harũrũkia hinya waku nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye nĩ kũrĩ ngai igĩragwo mabũrũri-inĩ ma ũgeni na itigũka kũnyua thakame ya ciana citũ. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩ thengiũ Jesu, mathaithana maitũ maigue hinya na ũhoti nĩ waku Ngai, ũtorania nĩ waku. Kwanagĩrwo mĩhianano mĩtino ĩkoneka, andũ aitũ matigũkua. Nĩ tũregete na thakame ya Wakenya, nĩ tũregete na thakame ya ciana citũ, nĩ tũregete na thakame ya athuri na atumia aitũ marĩ bũrũri-inĩ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ndungata yaku Reverend Rachel thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na andũ arĩa tũrĩ nao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona arĩa tũrĩ nao online ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tũkĩmomora na tũkĩananga thabarĩ ciothe irathugundwo cia gũthiĩ kũhoya mĩhianano, cia gũthiĩ kũgĩra mahinya, nĩ tondũ andũ magacĩra itĩ-inĩ na andũ karĩte wega wabici. Twakia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka. Nĩ wega Ngai, magongona mothe marutĩtwo na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo, Jehova Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra wetwo Jire nĩ kũgĩaga njĩra. We kĩhoti, Ngai mwene hinya, nĩwe twambararia, na gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩkũgacĩra rĩa ndaimono. Ikuũ iria iharĩrĩirio cia mĩtino ya ngari, mĩtino ya ndege, mĩtino ya nyũmba kũmomoka, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania mĩbango ya mĩtino ĩno yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Jire, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũgakire tũkĩrĩraga maithori, ndũgakire tũgĩgũthaithaga Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩikio yerekeirio na kũrĩ ithuĩ, yerekeirio na kũrĩ o, nĩ tondũ wa kwĩrĩhĩria twamiunanga mũthia, gũtirĩ mĩguĩ kũgera ngero. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thengiũ Ngai,
Thengio muthamaki. Thank you, Jesus. Thengio Ngai wa iguru. Thank you, God of power. Thengio Jesu witũ. Thank you, Jesus. Thengio mwene thayũ. Thengio mwene gĩkeno. Thengio mwene ũhoti. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩguo Ngai. Gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Nĩguo Jesu. We nĩwe mũrũi wa mbara njorua. Mũrũi bara. Nĩwe twanengera bũrũri ũyũ. Tuĩka mũrangĩri waguo. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mũrũthi wa Juda ũkangoro. Mũrũthi wa Juda ũkangoro. Mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa. Oh
Nitukenaga nĩ nguo ĩrĩa wĩhumbĩte nĩ tondũ witũ. Nitukenaga nĩ igongona rĩrĩa ũrarutire nĩ tondũ witũ kĩũmbe. Nĩtũĩ thakame ĩrĩa ũraitire nĩ ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, na nĩ twagũtũgĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We nĩwe Ngai witũ. Twanĩrĩra tuoiga we wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga we wĩ mũtheru mũthamaki. Twaruta thauti tũtuoiga wĩ mũtheru Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũmenyete wĩ mũtheru. Tũtirĩ na nganja tũkiuga wĩ mũtheru. Tũtirĩ na nganja tũkiuga wĩ mũtheru Ngai. Tũtirĩ na thĩna tũkiuga wĩ mũtheru, na tũkiuga wĩ mũhotani. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũhotani. We Ngai mwene hinya mwene ũhoti, tuoiga wĩ mũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Maruo mothe marĩa andũ aku magereirio thĩinĩ wamo, mathengie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ matunyĩtwo mbeca ciao, nĩ kũrĩ matunyĩtwo indo ciao, nĩ kũrĩ magithĩtio thayũ, nĩ kũrĩ ciana ciũragĩirwo aciari. Mũthamaki, na ruo rũrũ ruothe nĩ rũgũkinyĩrĩire. Twĩ bũrũri-inĩ ũitĩtwo thakame, twĩ bũrũri-inĩ ũhoetwo mĩhianano, twĩ bũrũri-inĩ ũingĩrĩte ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, twĩ bũrũri-inĩ ũingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, twĩ bũrũri ũingĩrĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano na njĩra nene. Nowe tondũ wĩ Ngai-rĩ, nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe ũrĩa ũngĩerekerio bũrũri-inĩ ũyũ. Tũtharĩte ciana citũ, tũgathara athuri aitũ, tũgathara atumia aitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene hinya. Bũrũri ũyũ andũ matunyĩtwo indo ciao, mamomoreirwo nyũmba ciao, kũgeretwo ngero tũkĩonagĩra, mbugĩrĩrio iguĩkĩte na matũ, tũkeyonera na maitho. No nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha, nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ. We nĩwe mũthamaki. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thamakĩra bũrũri ũyũ Mwathani. Wĩ moko-inĩ maku Ngai. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Bũrũri ũyũ nĩ ũnyararĩtwo mũno, o tũkĩonagĩra. No ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ Jesu wĩ mũrũ wa Ngai. Tũtigũkũnyũrũrio kĩnyũrũrio. Bũrũri ũyũ ũkĩagĩrwo kĩene tũtigũkwagĩra. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru, nĩkĩo tuoiga wĩ mũhotani. Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, tuoiga wĩ mũtheru na wĩ mũhotani. Ũtũrĩte ũturĩtie maru maku, ũgĩtũthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai Ithe, nĩgetha hũthahũthie marakara, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ thĩ. Ciũmbe iria inya na athuri 24 matũrĩte maturĩtie maru mao, maturumithĩtie mothiũ mao thĩ, marutĩte thũmbĩ ciao mĩtwe, makiugaga gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ũinagĩrwo nĩ araika, nĩ ũtherete Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, nĩ tondũ wa ũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, ho thingu wĩ mũthingu, ho ũtheru wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, nĩwe Ngai ũrĩa tũtuĩte matua ma gũtungata. Tũtigũtukania Ngai witũ, tũtikũhoya Ngai iria irahoywo cia ũndũire na cia mĩhĩrĩga. Tũkũhoya Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Gũthera wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki,
Tũiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru Ngai witũ, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesũ, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ mũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai witũ, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mũtheru we ũiyũrĩte hinya, we ũiyũrĩte ũhoti, wĩ mũtheru. Nĩkĩo twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Tũiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũtũũranio ũngĩ ta waku. We ti itherũ wĩ Ngai. Thank you Lord. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe makinya itũũra rĩa Korinitho. Amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani. Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe, amatarire akĩmathaithaga, akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Tatigai kũgucia mũno, Mwathani arogocwo. Amatarire akĩmathaithaga, akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Mombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke
Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani. Nĩ twagũtũũgĩria mũno. Nĩ twakũgoca mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twakũgoca mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twakũgoca mũno. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Thank you, Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene ile matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene iwe woigire nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ matheragio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene iwe woigire mambararagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Mambararagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Mambararagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene iwe woigire nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene iwe woigire mambararagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Mambararagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Mambararagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene iwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene iwe woigire nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Hallelujah. Na Yesu mwene iwe woigire. Hallelujah. Yesu, hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Utire ngai ungi tawe. Utire hinya ungi ta waku. We mutheru ngai. We mutheru muthamaki wa thamaki. Ni twagucokeria ngatho. Ni tondu ni twaranite na ithuĩ. Thank you, Lord. Sifu Bwana, sifu Bwana. Daima sifu Bwana, sifu Bwana, haleluya. Daima, haleluya, sifu Bwana, moyo wangu. Sifu Bwana, moyo wangu. Daima, inua Bwana, inua Inua Bwana, daima, inua Bwana, moyo wangu. Inua Bwana, moyo wangu, daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana. Bariki Bwana, bariki Bwana, daima, bariki Bwana, bariki Bwana, daima, bariki Bwana, moyo wangu. Bariki Bwana, moyo wangu. Daima, inua Bwana, inua Bwana.
inua Bwana moyo wangu, inua Bwana daima moyo wangu, daima inua Bwana moyo wangu, moyo bariki Bwana daima moyo wangu, Bwana daima bariki Bwana, bariki Bwana moyo wangu, Bwana moyo wangu, heshimu Bwana daima moyo wangu, daima heshimu Bwana moyo wangu, moyo wangu daima. Wow, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na arĩa me thutha mũkũke haha mbere, na arĩa mena kũrĩa thutha George Kieri no ũke haha kwĩna Pastor Mata, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩna Bishop. Ngai witũ arokũrathima Bishop na gwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa Koherethu, ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu, kana ĩrĩa tũkĩmĩtaga na Kiswahili ni Gĩthũngũ nĩ Ecclesiastes kwa Kiswahili, na Gĩkũyũ nĩ ibuku rĩa Koherethu kana mũhunjia, na Gĩthũngũ kana kĩmonimoni nĩ Ecclesiastes. Kwa Kiswahili mtaniwie radhi, kunao Waswahili ndani ya kanisa, watusaidie tafadhali, watuelimishe Kiswahili. Pastor Dan, mhubiri, asante, twashukuru. Haya, thĩinĩ wa Koherethu chapter 1 tukwambĩrĩria verse 1 na no tũgũthiĩ nginya chapter 2. Ngai nĩ egũtũteithia. Koherethu namba cia magũrũ-inĩ nĩ 799, na nĩ kwĩruta tũreruta kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo nayo o ya mweri, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Aroiga njihũraga njũya rĩimeho, Mwathani arogocwo. Koguo nĩ athagathagĩte arĩa twĩ nao mĩtambo-inĩ, arĩa twĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Kuma ũrĩa twambĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega, na noguo tũrĩambagĩrĩria tene ũguo nĩ tondũ wa Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Mwathani rathima kiugo gĩaku. Ndahoya ũũgĩ na ũguũrio ngĩtaũra kiugo gĩkĩ, eheria ũmũndũ, nderekereria guoko-inĩ gwaku, niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndahera mehia na mawaganu makwa, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ nĩ mũtugi. Thĩinĩ wa Koherethu 1 twambĩrĩrie mũhari wa mbere kana Ecclesiastes chapter 1 from verse 1 ama Mhubiri sura yake ni ya kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Ĩra ũrĩa mũriganĩtie nake Ngai akũrathime. Nĩ gũkinya tene, mwĩre kinyaga tene. Harĩ ũndũ ũmwe ũrangenetie, niĩ ndiĩroreire safari rally. Rĩu Bishop nĩ aranjĩraga nĩ tondũ nĩ kwarĩ jam kũrĩ arĩa makinyaga magakora nĩ ciĩkire atĩa, nĩ irarurumire na irathi. Koguo na arĩa makinyĩte mbere nĩo meyoneire ũhoro ũkĩambĩrĩria ũkĩrĩkĩrĩra. Koguo ndũkae kũrigwo nĩ kĩĩ kaĩ tũracenjirie ũhoro, nĩ ihinda maũndũ matitũraga handũ hamwe. Koguo tũrĩambagĩrĩria tene ũrĩa Ngai arĩtũteithagia, nĩ tondũ nĩ mũthenya twawamũrire. Okorwo mũtimenya kĩrĩa gĩtũmire tũkage Friday, tondũ aingĩ nĩ matwĩraga tũkoragwo wĩra, rekei tũkage mũthenya wa Saturday. Ũkoragwo arĩ mũthenya wa sacrifice, nĩ kwamũra, nĩ wamũri wa mũthenya. Na sacrifice ũkaga kwĩrutĩra kwa mũndũ, ũkahinga ma sacrifice to your thanksgiving, na to your seed, na to your offering, na to your tithe. Sacrifice rĩrĩ koragwo igongona warũgamia maũndũ marĩa mangĩ mothe, na nĩkĩo ona guokire kĩndũ gĩtagwo kesha. Kesha yokĩte a sacrifice, ĩrĩ igongona rĩa mũndũ kwĩima toro, agoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agakoma, akaga gũkoma, agoka nyũmba-inĩ ya Ngai akarara akĩhoya. No rĩu andũ aingĩ makĩmĩgarũra ĩgĩkorwo ya maũndũ maingĩ. Koguo na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, yarĩ mũthenya witũ wa kũwamũra, tondũ nĩ mũthenya wa wĩra, nĩkĩo ciĩtagwo weekdays. Nĩ mũthenya wĩna wĩra, nĩ mũthenya wĩna mawĩra maingĩ, nĩguo mũthenya ũrĩa ũkoragwo thoko cikĩendio mũno na maũndũ marĩa mangĩ. No tũkĩhinga macio mothe, tũkĩhotha mũthenya wa ũmũthĩ tũkoiga nĩ tũrĩũkaga, tondũ mũthenya wa Sunday kana arĩa mathiaga Thabatũ tũmĩthiaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ watho. Nĩ gũkara twakorire ũndũ ũcio wĩho ũrĩ watho warekirio nĩ Ngai. Ririkanaga mũthenya wa kĩ? Wa Thabatũ. Kũrĩ arĩa mathiaga Saturday, arĩa mathiaga Sunday. Na ithuĩ tũkĩgĩa witũ wa sacrifice, nĩ kwĩrutĩra, ũkarũgamia maũndũ maku mothe, tũgoka. Koguo ũngĩgĩa na hitho ũkamenya no ũyũ nĩ mũthenya wakwa, ũyũ nĩ mũhothi wakwa, nĩ kwĩrutĩra nderutĩire, nĩ kũhotha ndahothire, ingĩrĩ cuguri-inĩ. Koguo nĩkĩo ngwĩraga ndũkae gũka mũthenya wa Friday ũcoke ũkire oro ũguo. Nĩ kũhinga ũhingire maũndũ marĩa mangĩ mothe, woka nĩ tondũ wa Ngai, nawe ndũgaikare oro ũguo tu, na nĩ kwĩrutĩra ũkarũgamia maũndũ mothe nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo thĩinĩ wa Koherethu 1 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Atĩrĩrĩ, ici nĩcio ndeto cia mũhunjia ũrĩa mũrũ wa Daudi, mũthamaki wa Jerusalem. Atĩ ici nĩcio ndeto cia mũhunjia ũrĩa mũrũ wa Daudi, mũthamaki wa Jerusalem. Maũndũ mothe nĩ ma tũhũ, ũguo nĩguo mũhunjia ũcio ekuga. Ti-itherũ mothe nĩ ma tũhũ mũtheri, mothe no tũhũ biũ. Na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũhunjia kana Koherethu nĩwe wahetwo kĩheo kĩrĩa kĩa ũũgĩ, na arora akĩona maũndũ mothe nĩ ma tũhũ. Kila kĩndũ gĩkorwo kĩrĩ gĩa tũhũ. Indo iria ciothe ũrona gũkũ mũhuro wa riũa nĩ cia tũhũ. Na agathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, nĩ umithio ũrĩkũ mũndũ onaga harĩ wĩra wothe ũrĩa arutaga gũkũ thĩ kwaraga riũa? Atĩ nĩ umithio ũrĩkũ mũndũ angĩtarĩria? Rĩu uge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩkĩo mũno, mũtongu waruti, wethire mbeca rĩ, ũcio ndagakua. Igwĩtuĩke atĩ harĩ kĩndũ mũndũ onaga umithio. Rĩrĩa arorire akĩona mĩhang'o ya gũkũ thĩ, na nĩ mĩhang'o ĩtũmĩte andũ marege Ngai,
ndenda kwaria uhoro wa kwihotha kwa mundu kwirutira kwa mundu twaragia uhoro wa kwihotha kwa Jesu Kristo nowe ukariganirwo ni kuri na kwihotha gwaku we koguo ri kwirithwa kaigatiriri uhoro wa guku muhuro uyu wa riua ati ni umithio uriku mundu onaga gatagati-ini ka maundu maria mangi mothe marikuo tondu ni kuri biashara ni kuri kwandikwo ni kuri besha ni kuri gwaka micii na maundu maria mangi mothe ungiciria macio mothe atara na ti ati mundu ndari mutongu mundu uyu ari na indo na ni ari no tonga wake na nari na maundu manene no agacoka kaiga atiriri aturaga muhuro uyu wa riua no menye hindi yo maturaga thindi akiri njaganu na ndiakiri na mehia tere aturi ndagika-ini ici mwathani arogocwo koguo ri nawe ukiyuria atiriri maya mari maithe maitu mari mbere itu ni monire maundu maingi ihinda-ini riao ri Jesu Kristo ndaguuraniirio uria ithui aguuraniirio mahinda-ini maitu no arora akiaria ri akiuga maundu mothe guku thi ni matuhu thino yaraga riua na maundu maya nimo matingithira maundu ma guku thi nimo twaigirwo ukiigwo na nie ngiumbwo koguo maundu maya ma guku thi ri utangirutira kwihotha mwiri waku maundu maya ni mamereti andu aingi na nikio rona andu no moragane tondu wa kiugo gitagwo tiri mundu no atunyane no orage mundu ni tondu wa kindu gigwitwo mbeca koguo verse 3 muhunjiro igatiriri ati ni umithio uriku mundu onaga hari wira wothe uria arutaga guku thi kwaraga riua ungiciria kana wira kiria gitumaga andu maroke biashara-ini ni kindu gigwitwo profit mundu wothe wandikitwo wira hari ithabu enaga onaga ni faida iriku ndiri onaga hari wira uyu tondu kwaya gukorwo ero ndiri kurihaga 3,000 mwisho wa mweri koguo arithiaga na igana na agacoka na igana koguo ahota guikarwo ni atiriri ndiri umithio ndirona agatiga wira koguo kindu kiria mundu aroraga na avaliuaga thiini wa muturire ni kindu gigwitwo umithio tondu mundu ni etagirira endie waru uria agurire tigwe kwendia uria hingurire biashara yake mundu akoragwo atanyite kindu gigwitwo faida na nikio wonaga mundu oigaga nionete Ngai hindi iria arona faida no riria kuri kuhitanu ri mundu ndoigaga nionete Ngai na Ngai ni wakugocwo riria kuri gikeno na riria kuri na kiha koguo mundu gwitwo kuherithwa koiga atiriri ni umithio uriku mundu onaga thiini wa thi ni twiroreirie andu aingi muno andu marari itonga ni magaga gukua ithe andu acio tumakuaga ni tuthikaga thamaki ni tuthigite ukaigwa mundu ucio kirwa ati utonga wake urari level-ini ya T aradiligi na ni mundu urari na ki level-ini ya trillion billion arari billionaire ni muiguaga uguo no ati ahaite indo ciake uguo guthia cihaite gutire umithio tondu umithio uria tungionaga ri ni ati gwatuika ati andu aria mari level-ini ya thi nio megukua muno no itonga itigukua koguo gutire faida thiini wa thi faida iria njega ri tiga ni ukuigua koherethu ni ekwaria iguru riayo tareke turore thiini wa verse 4 ati ruciaro rumwe rwathirari ni rungi kuri aria maigira turathoma thiini wa koherethu 1 na twi verse 4 na turathoma namba cia maguru-ini 799 koguo koiga ruciaro rumwe rwathirari ni rungi rukaga no riri thi ituraga iri oho tene na tene ni muranyita ruciaro tariu ri ni tuigua ni kwari ruciaro rwa hindi ya mzee Kenyatta rwari ruciaro na before weri ni kwari ruciaro rungi nikio twathoma kindu gitagwo history tugathi tufuatite ni kwari history ciana andu mari njiaro nya njiaro theke iturore icio cina kuu thutha no anga matituire thino oguo yari Kenya o uguo yari
njiaro icio ciothe cikuite na riu nginya ihinda-inĩ ritũ atĩ njiarwo nĩ gũthithiaga thĩ ĩgatigwo guo ĩikarĩte. Koguo no menye njiarwo icio rero cirathiĩ thĩ ici, njiarwo icio rero ciroka cigĩthiaga nĩcio iregete kũrekia maũndũ ma thĩ, mũndũ akanyita thĩ. No thĩ-rĩ ũgatũrwo mĩkumbacanĩirie, reke hũthĩre maĩ maya kana hũthĩre gatambaya gaka, thĩ ũgatũrwo ũmĩnyitĩte ũũ. No thĩ-rĩ mũthenya nĩ ũgakinya thĩ ĩno ũmĩnyitĩte ũũ ũkarega nayo, ithe ti ũtonga waku, ithe ti indo ciaku, ũkerwo rekia maũndũ maya mothe wĩyoere Jesũ, mũndũ akanyita thĩ akarega nayo. Ihinda rĩkinyaga thĩ ĩgakũrekia. Nĩkĩo ũraigua atĩ thĩ ĩtigagwo ĩrĩ o ũguo ĩrũgamĩte, no mũndũ ũrĩa ũkaga akanyitwo nĩ thĩ nĩ gũthiĩ athiaga agatiga thĩ ĩrĩ o hau. Mwathani arogocwo. Ta rĩu haha gĩtĩ kĩu ũikarĩire haha ũratuona tũrũgamĩte, nyũmba ĩno ti atĩ nĩyo ya mbere gwakwo haha, nĩ kwarĩ nyũmba ĩngĩ nĩyo yarĩ ho tiyo ya mbere, na rĩngĩ kwaya gũkorwo na haha twarũgamĩte yarĩ gĩtũũro kĩa nyamũ cia thĩ, ciathire igĩkua igĩtiga thĩ hana oro ũguo. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩ ihinda rĩega kũherithio ũrenda kwaria ũhoro wake ũgwati wa kwĩnyitĩra thĩ ĩno na indo ciayo, ũbatiĩ ũmĩrekie, tondũ acio njiaro icio ithiĩte igakoma itirĩ ũndũ tũngĩhota kũ-undo atĩ macoke muoyo, gũtirĩ. Wĩra wao nĩ marĩkĩtie, no thĩ ĩgatigwo. Na kwĩ mũndũ arĩkirie kũmenya, tondũ ndagĩka ya mũthia nĩguo mũndũ amenyaga thĩ nĩ kũndekia ĩrandekia. Ũkaigua mũndũ akĩrirĩria kwenda kũrũmĩrĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩake rĩa ithirĩro amenya nĩ rĩakuhĩrĩria, nĩ gũthira ndĩrathira. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo nĩguo akoragwo akĩenda kwenda Ngai mũno makĩria. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩ ihinda rĩega rwa kwĩyũria, ndĩ na indo ithatũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ Ngai mũtũũra muoyo tatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũrĩ niĩ ndĩ mũndũ. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kũrĩ thĩ, na thĩ nĩyo ĩkuĩte ikeno ciothe. Na gatagatĩ-inĩ ka indo ici ithatũ, we wĩ gatagatĩ ũrũgamĩte haha, indo ici hena ũtũũro, ũthamaki wa ũthingu na ũtheru nĩguo wa Ngai mũtũũra muoyo, na nĩ kũrĩ na thĩ, ciothe nĩwe cirorete. Nakĩo kĩrĩ ũgũthura, nĩkĩo kĩrĩ kũ-drive-gi, na nĩkĩo nĩ ũkũigua kũherethua kĩaria. Nĩ aririe mũno atĩ rĩmwe nĩ anyitire indo ciake akĩenda kũmenya gĩkeno, kĩhumo gĩa gĩkeno nĩ kĩ, akĩnyita thĩ yetagwo gĩkeno. Nĩ kũherethua aragia ciugo icio, na agĩtuĩka mũndũ wa kũnyuaga ndibei, na rĩrĩa anyuire njohi agĩetha gĩkeno-rĩ, atĩ ndaigana kuona gĩkeno thĩinĩ wakĩo. Agĩciria reke njethe thĩ, akĩnyita thĩ yetagwo atumia, akĩhikia ũyũ agahikia ũyũ, akĩhikia ũyũ akĩhikia ũyũ akĩhikia ũyũ, akĩaga gĩkeno. Koguo ĩno nĩ thĩ twĩ thĩinĩ wayo. Nĩ thĩ ĩno ti atĩ ihinda rĩayo rĩa gũthira nĩ ikinyu, thĩ ĩno ndĩthirĩte. Niĩ nĩ ningũka ndĩmĩeherere na thiĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ kwĩhotha, uge thĩ ĩno ĩkuo na nĩ ndĩ mũira ĩgũkũ, no tondũ ĩkuo nĩ niĩ ngwĩhotha. Wenda kwĩhothera thĩ, wenda kwĩhothera Ngai, itua nĩ rĩaku, rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mũndũ. Mwathani arogocwo. Koguo thĩinĩ wa verse 5 atĩ ona rĩo riũa rĩrathaga na rĩgathũa, ningĩ rĩgacoka kũhanyũka, na reke njĩtĩkĩrie njokere, ona rĩo riũa rĩrathaga na rĩgathũa, ningĩ rĩgacoka kũhanyũka, na kũrĩa rĩrathagĩra. Atĩ rĩrathaga, githĩ tiguo maandĩko maroiga, rĩkaratha na rĩgathũa. Riũa rĩenyewe thĩ, ta rĩu kĩrĩa kĩreka nĩ kĩ? Nĩ riũa rĩraratha thĩinĩ wa thĩ yothe. Atĩ githĩ tiguo rĩragwo ratha, rĩkaratha, rĩkoragwo na endaga kuuga atĩ kũherethua kĩaria ũhoro wa riũa kũratha na rĩgacoka rĩgathũa. Endaga kuuga ũhoro wa mahinda. Ihinda rĩu riũa rĩkoragwo rĩhetwo nĩ kwĩhotha rĩhothaga thĩinĩ wa thĩ, rĩkahe thĩ kĩndũ gĩgwĩtwo riũa.
rigacoka riũa rikehera tondu ni kuheana rieheana. Koguo endaga kuga ni kuri ihinda riũa rititũraga rirathaga, ni kuri ihinda ririrukaga na ithuĩ tukaigua ta ithuĩ gũtiuma na heho. Aria mokire rucine atwatire ni mukuigua guria kuma na heho nene muno na Stella tuhingurira dirisha ciothe guku nginya Pastor Dano na twambie gwika kiria mbia gucihinga hinga. Koguo kuma na heho no tariu haria twerekeire tukwambia kuga dirisha ni hingurwo niki ni riũa tondu ni riaratha. Ni tha ici wi muoyo uraratha no menye riaratha kila mundu ni oigua akiuga niri kairirathire ndumo kaigua kairitu gutumanire. Ni tha ici urariruka urahenahenia ni gucaini uracaini uguo ta riũa. Ni ihinda riaku ni kwari ihinda ria Moses, ria Harun, ria kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, ria aya Solomon. Ihinda ria uria rikuo makiratha magicoka makiehera. Ni ithuĩ twĩkuo niwe ũgũthura kiri ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre. No ũmenye riũa rĩtirathaga 24/7, nĩ ihinda rĩnini. Onawe wĩ muoyo ihinda rĩnini, na ihinda rĩrĩ ũhetwo niwe ũgũthura kiri ũrenda gwĩka atĩa. Koguo ũgataũkĩrwo ũhoro wa riũa na nĩ kwĩrwo rĩragwo na mathaa macio nĩ makoragwo rĩrĩ rĩthimĩre na rĩkerwo ũkũratha kwa ihinda rĩrĩ, rĩgacoka rĩkerwo hũndũka thiĩ Ngai agetia nduma. Ũguo muona getia nduma ũguo no gwĩkaga. Ũkerwo Pastor Rebecca ihinda rĩaku nĩ rĩathira, na ihinda rĩathira rĩa riũa gũtirĩ ũrĩa ũngiuma thaa 3 cia ũtukũ nja uge atĩrĩrĩ he na kwĩna riũa rĩarĩte gũtirĩ. Ihinda rĩaku rĩathira. Ũguo nĩ kũrĩ mweke riũa rĩheagwo, nĩ kũrĩ opportunity ĩrekagĩrĩrio kũrĩ riũa, na riũa rĩkaruta wĩra warĩo ũrĩa rĩbatiĩ. Tondũ hwaĩ-inĩ wakinya ithaa rĩrĩa rĩgũkinya rĩkwĩrwo hũndũka ehera. Koguo rĩrĩ nĩrĩo ihinda ũnengereirio nĩ Ngai. Niwe ũgũtua itua rĩrĩa ũrenda gũtua, ũrĩa ũrenda gwĩka. Niwe ũroiga thaa ici Pastor Mata, niwe wĩkuo. Moses matitũire, Abraham matitũire, andũ arĩa angĩ othe matitũire thĩinĩ wa maandĩko. Koguo niwe ũrashine harĩ kĩrĩa ũraprovidera andũ nakĩo. Rĩngĩ kwĩ gũkorwo no ithuĩ no tuge rĩngĩ ta twĩna mũhono mũno, twĩna bishop tũrũgamĩte haha nĩ kũhunjia. Nĩ riũa tu, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrirũka. Mũthenya nĩ ũrakinya twĩrwo ihinda nĩ rĩathira. Ithe tutinaga rĩrĩa Jesu akoiga wĩra nĩ wathira ũkagĩa kĩrĩro. Mamũthaga ane hĩndĩ ĩyo Jesu ainũkie. Koguo thabibu nongi ũguo wonaga riũa rĩgĩtwarwo, ndũkae gwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ ũgathiĩ. Thabibu no nginya cinũke. Koguo nĩ ihinda rĩaku nengereirio, na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ aheagwo ihinda rĩa mbeca, mweke wa mbeca. Mũndũ ũkambĩrĩria kuga ũkona ũmũthĩ njũkĩrire, ũigua andũ makiuga njũkĩrire na guoko kwega, akariganĩrwo nĩ maandĩko maroiga atĩ ahumbagĩrwo ũthiũ wake indo ciothe igacanjama. Rĩrĩa ũrona ũrathimĩtwo nĩ Ngai kũhumbĩrwo ũthiũ wake, atĩ agacoka ahingĩte ũguo maitho make agakumbatũrio ũthiũ wake, indo ciothe ikahũna. Ti atĩ tũheaga nĩ gũthinga, ahingaga nĩkĩ? Ndakone mawaganu marĩa rĩtwĩkĩte, akahinga ũthiũ. Ahingĩte mũthiũ make agacoka agakumbatũrio ũthiũ moko make, kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo gĩkahũna. Ihinda rĩu mũndũ ahũna ariganagĩrwo atĩrĩrĩ nĩ gũtirĩrwo ndatirĩrwo gĩthithi gĩa tha. Mũndũ akariganĩrwo ageciria ta Solomon nĩ ihinda rĩa kũhika na kũhikania. Ageciria ithe ti Solomon eciragia ndamenyaga nĩ kumbatũrĩrio ũgĩ. Koguo nĩ ihinda rĩaku wenda ũrĩa ũrenda gũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩrĩ nĩ ihinda, no ũmenye ng'endo nĩ igatarwo. Kiro ũrĩa wothe ndĩrenda gwĩka ndĩna hinya ũcio wa gwĩka ũndũ o wothe, lakini nisije nikasahau ama usije ukasahau kwamba ni muda tu, ni pokezi tumepokea, ni kutuku, yani ni kuheo tuhetwo, ni kunengererio nigetha thauti ĩno kwĩrĩmwe ũkoigaga haya na nĩ ndahetwo thauti
nĩ ndainĩire Ngai, nĩ ndagocire Ngai. Koguo Koherethu nĩkĩo aroiga riũa nĩ rĩthathaga rĩgacoka rĩgathũa. No narĩo riũa ũngĩrĩarĩria korwo twahota gũkinya ho tũrĩarĩrie riũa, wewe ĩngiuga atĩ nĩ ihinda rĩtimenyaga rĩcoka gũcitũkĩra rĩrĩa nduma yũkire koiga haya ihinda rĩakwa nĩ rĩathira. Koguo mweke ũrĩa ũnengereirio usije ukazingiziwa kutungatĩra Ngai, kugoca Ngai, kuhoya Ngai, kwambararia Ngai, kunenehia Ngai. Nĩkĩo ũndũ ũcio ũkoragwo atĩ nĩ ndĩ na kũhĩahĩa nĩ tondũ wa Ngai. Ihinda nĩ rĩroka na kila mũndũ nĩ akarũgama nginya Ibrahimu gũtirĩ ũtagacirithio nĩ wĩra wothe mwega wanaruta. Mwathani arogocwo. Nĩ mũranjigua hihi? Koguo Ngai witũ tũteithie na tũririkane nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ rĩmwe tũrĩine rwĩmbo tuge nĩ kũrĩ bũrũri na tarũgamai na igũrũ tũwĩine tondũ rĩu mũtirenda gũkua. No ũgakua, gũkua no ngakua. Tigai none muti ona hu Pastor Rebecca ndare ranyita microphone wega. Rĩu andũ metigĩrĩte mũno. Nĩ ihinda nĩ kũratha tũrathĩte. Nĩ kũrĩ ihinda rĩgũkinya tũthũe tweherio. Thĩna nĩ rĩrĩ, ũgathiĩ kũ? Ũgakorwo na kĩ? Nĩkĩ gĩgakorwo thĩinĩ waku rĩrĩa ũkĩrwo? Rĩu riũa rĩthiaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrutire wĩra ũrĩa ngũheire? No nginya rĩcokie riboti. Niĩ ndahĩũka kũndũ kũna ndahe andũ ana riũa, andũ matinda mo nĩ mekũhumbĩraga na maburi, arĩa angĩ meigĩrĩire nĩ rĩruta rĩkoiga niĩ nĩ ndaheana kĩ? Koguo nĩ wega ũmenyage, hũraga mbica no ũkomete ta wĩthikage wĩ muoyo kona ingĩkua ta ũmũthĩ ingĩthikwo. No nĩ wega gũikaraga wĩharĩirie ũkĩyũragio wĩ Pastor Mata kwaya gũkorwo andũ maranyona ũũ. No rĩrĩa ngĩrwo ihinda rĩaku ta riũa nĩ rĩathira. Ithe Koherethu ndakũnjirwo akĩrwo no nĩ mũramaka inyuothe mũndutĩire maitho tũgũti mũndũ rĩnda kũigua no akue. Mũthenya wa gũkua wakinya na Ngai ndakenda kũmenya hena ngengerarĩra hau. Ũndũ ũcio nĩguo umakagia. Tũkĩrĩega gũkĩra Jacob angĩkorwo mũka oragĩrwo agĩciara Ben-Oni akĩrwĩhĩra ona arĩrĩa akonire ũguo kiugo nĩ mwana wa ruo rwakwa gĩgatwa Ben-Oni agĩtuĩkana. Na Jacob ũcio nĩwe mang'eng'ana na mũraika acenjerio rĩtwa nĩtũkinyĩte kũu. Koguo nĩ wega wĩinĩre rwĩmbo rũu taunai nĩ kũrĩ mwega. Ona tiga kũmahũrĩra keyboard, rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ waku. Tiga kuga tũngĩwĩtĩkia ingĩ mũndũ einĩre tainai nĩ kũrĩ amwe matiraina bũrũri mwega naigithĩkĩkia ndawona nyambutei atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo na nĩ Ngai na rwĩmbo rwega iria cia andũ arĩa atheru onayo roho wakwa ndũgacoka kũigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo
Shemani yakuna nengai nagarwe mborwega ruria rwa ando aria theru onaguo roho wakwa ndagashoka kurira ringi. Wow, Ngai arotuteithie reke tuikare thi. Andu aingi matiendaga kuigua rwimbo ru. Mwathani arogocwo. Andu aria me thutha mwena ucio kai haha ona inyu ni mwihithire muno. Ruth Kimani ndirakuona urathio gicokaga thutha ugicoka. Ukothi haha he brother Irungu. Thogai thu tiga igikaraga thutha ti kwega. Ukaina haha mbere. Ona mwena uno muke haha he Pastor Mata. Pastor Mata ndakoragwo e muru. Ruino noyo turoigire ndigaikaragwo ni tondu wa kamera. Uka mwena uyu dada uka haha. Mwena ucio niguo turoigire ndugaikaragwo ni andu. Ukai mwena uyu. Mutikihithire thutha muno. Shosho Monica nawe ndukareke maikarire hare. Mutumia ucio wakana reke ikare hau uguo. Aria mena twana ri mariko maikare thutha. Shosho wa Mwangi uri okuo. Mwathani agocwo. Kai wahoririe thimu. Nikura yorire. Aya. Twithini wa verse na aria moka turathoma thini wa Koherethu. Koherethu imwe na twambiriria muhari wa mbere na rutu thini wa muhari. Twathoma muhari wake. Wake. Rutu thini wa verse 6. Tareke tuigwe horo wa ruhuho. Ati ithe tutiatigire riua nirio rikugaga. Gugoka kindu kingi kiega muno gukira riua. Gitagwo ruhuho. Riria ndirathoma maandiko maya nemenyaga ati riua ihinda-ini riario ungirira riria rirahurutana ni kuri kindu kingi gitumagwo gitagwo ruhuho. Andu igua mauga atiriri ati riua ni riarite no tiga kuina karuhuho kega. Ni muigua guo karahurutana wega ri ai riua ri ni ringiuma rinene. Koguo no muthi ona ni nyitite microphone ngihunjia na ndikae gwiciria ni nie kuria hunjia ngi ega menjira maroka. Hakuna mwenye amefika, hatujafika na tutire turahunjia Ngai na tutire. Imagine ndatigite gucaria muthenya uria kaigania aria mekumuhoya na manaroho noguo hindi yo thiga kunjwo ni guthuthwo. Uthomagirwo kanjira ni guthuthwo, ni guthuthwo igathuthwo iganire guoko-ini gwake. Mwathani arogocwo. Koguo ndugokage mahoya tari mutugo, ndugokage kanitha tari mutugo, ndukahonoke tari mutugo. Iyo mutugo uria wa agikuyu turi ahonoku no ni tunyuaga yamwa na rifarifu hihwo. Umenye kuri ingi muno matigirwo makinyua gutiri undu ungi na mundu riria arakua riria aratuikana niguo amenyaga kuri arathie. Nikio onaga mwe mamaka magitugwo ni uthamaki uria urari thiini wao. Kona mundu amaka karigwo he Ngai witu rotuteithia karigwo ni guku ndathie na niguo ndatura na miago minene na ikeno nyingi. Mwathani arotuteithia. Koguo verse 6 roiga atiriri ati ruhuho ruhurutanaga rugathirurorete guthini na rugacoka mwena wa gathigathini naruo ni ruthiururukangaga o kuria rugeraga rutegũtigithĩria. Ati ni ruthiururukangaga o kuria guthirureka atia ruragera na rutegwika atia rutegũtigithũkĩria. Taru rungitumwo kawangware no menya ni kuri ruhuho rutumagwo ruri rwa thayu, ni kuri ruhuho rwa uru ni rutumagwo no Jehova Ngai urutumaga rugoko kona ni rwerekera. Kana tutianona andu aria mari nja wa bururi-ini njui ni megwitikania nani ukona ruhuho rwa tumo nyumba-ini teno rukamerifarifa ikehera. Mutianona ngari ikanyitwo ikoyo gwiguru mundu mwenyewe akoyo ni ruhuho
Ngai arakara na nikio twathomire thiini wa Revelation tukiona ni araika aria makoragwo mehokeirwo mugwanja muraika uria wihokeirwo ruhuho ati riria Ngai arakara akamwira hutia ruhuho rekia ruhuho ati ruria rwatumwo ni tondu wa marakara maria mambakuririe mugwanja cihurireire Ngai riria rekeririe marakara macio matenyeraga ruhuho rwarekererio ni kunina runinaga andu no riria twatumirwo karuhuho ga thayu kahurutanaga guku tukaigua wega na mundu akaigua wega ithe ndwanona na ruhuho rwa ururuoka rurutaga nguo mikanda-ini cloth line-ini ugokokoria nguo ciakwa ithire ku ukaigua ni cikuirwo koguo ati ruhuho ni ruhurutanaga rugathirwo rorete guthini na gathigathini miene iria rurerwo no igua ni gwathwo rwathagwo rukirwo uma guthini uthie gathigathini kusini hadi kaskazini ume guthini uthi gathigathini koguo rugithi ku ni gwathwo rwathagwo ni Jehova Ngai munene wa ita na ithuĩ nĩguo twatũmi na ruo rũhuho rũtirĩ hĩndĩ rũngĩrwo rwerwo rume guthini ruthi gathigathini gũtirĩ hĩndĩ rũngĩaga gũthiĩ rume kusini rũthiĩ atĩ kaskazini atĩ ruge tũtigũthi kũu atĩ nĩtũthi mashariki ama magharibi ama twende rũtingĩtĩkĩra harĩa rwatũmwo nĩruo rũthiaga na ithuĩ nĩkĩo tuombirwo gũkũ thĩ na rĩkorwo twagĩa na wathĩki ta rũhuho twatũmirwo gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe tu nĩgetha twerirwo thiĩ mũkahunjĩrie thĩ yothe mutumia andu acio magarũrũke matuĩke arutwo akwa tũtierirwo tũgathũkia andu aca koguo tuthiaga mashariki na tulitumwa kaskazini wengine tunaenda magharibi koguo ri twatũmirwo tukirwo thiĩ ndwatũmirwo ũkĩũthũkia andu marute kanitha na muoyo wothe wanoima ihinda-inĩ rĩaku kawatũma ũthiĩ no ũgakorwo accountable ni muoyo ũcio koguo ndwatũmirwo ũgathũkia nake kanitha ndwatũmirwo ũgathũkia ihinda rĩaku rĩrĩa rĩatũmirwo rĩkĩrio wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ndwatũmirwo Ngai agĩatha ũtonga guoko-inĩ gwaku agĩatha ũthaka guoko-inĩ gwaku harĩ wĩra ũrĩa wacainĩirwo thiĩ ũgatũme ndũrĩrĩ wĩ mwenyewe Ngai amenyire rĩkũhũthagĩrwo ũguo wĩ mwenyewe atigĩrĩre niwe ukuhunjia tondu mundu akorio ni ukorio na kuri uri Rebeka ni mukorio na Kawangore mioyo mwana igata muoyo mwana hatiriria Pastor Mata ni mukorio Pastor Dan ukorio na ikuru ikaraga twara uguo kiuga de free area no ukorio Pastor Mwai hau uri keyboard-ini ni igana ndathire moke keyboard-ini iyo no we ukimatuma magharibi lakini niliwatuma haria keyboard-ini tondu hari na muoroto wa kunyita mioyo yo riria ria mathondekaga njuĩrĩ iri nithe ndirakuona haria iri no moromothania goco ni ukorio riria rathondeka atumia andu aroka mathondeka uguo kamakorwo athaka Ngai akurehagira mundu ucio nigetha ukamuria wi muhonoku ni wendete Jesu no ingi utiguo aingi maugaga we uhonokio ndi utigaga ku kanitha aingi ona no make muno makiria andu makimaka magakuria ti kundu kumwe twanathie na bishop tukiraiya ngani athomaga kwanyu ke muhonoku mandu makamaka watumirwo hari wothe watumirwo wi marua githe tiguo tuinaga mwi marua ma Ngai wanyu koguo wi marua kiria giothe Ngai akirehagira guoko-ini gwake ugatikaga that opportunity ukamenya haha Ngai andehera mundu uyu yes ndimuthime nguo nima ciana ciakwa irie na inyuĩ no thome no naguo wĩra ũyũ no nginya Ngai one baida tondu Ngai angĩaga baida wĩra-inĩ o wothe nĩ kũhingwo hingagwo Ngai angĩaga baida kambuni-inĩ kana kĩganda-inĩ o gĩothe nĩ kũhingwo kĩhingagwo na nĩkĩo wonaga andũ makĩambĩrĩria mambagĩrĩria wega nĩ tũhoei makanyitana makahoya ũkaigua rũcinĩ kũhoetwo o ũrĩa andũ mathiaga magĩtongaga ukaigua marakorwo na ithaa rimwe ukaigua ni gwatuika marikorwo na ithaa rimwe na ndagika 45 ukaigua nyingi ni meronda ndagika 30 riri ringi ni ndagika 20 riri ringi ni ndagika 10 riri ringi makerwo atiriri ihi rugamaga ira-ini twihoyage riri ringi magathie wanasahau koguo wira-ini waku angikorwo nduhunjagia Ngai ni kwari muiritu umwe
wari murata wakwa na Ngai aro murathi metagwo Wangari Daba na ari na nduka yake ni yamakagia andu aingi muno na hau niho ariaga na hau niho anyuaga no ni oikaine ati ndari wira ungi nduka goti kaba mwage kugura ndamakaga no ndarekagia ngimumenya ndamumenyirie uguo ndakurekagia wi customer no ko ni iria kana ukuguraga silver ya shiringi 5 ndamumenyire ru ni tukiuka kumenyana ndakurekagia ugaga akero niko na haraka nifanyia kamura ngoja ona ndu mugani kuhinga nduka na ndari ahingo no muthi ni kumiaramia nuru ni gutukirokire ni getha ndimuhungie uhoro cia kinjira ni ndaheirwo wira uyu ni Ngai ndanengereirwo kirima-ini ngimwira Ngai ungikahe handu ndirugamaga tugutinana na gatagati koguo ngindie customer uria ndirenderia nditigagira nawe ndeka atia urona Ngai tangihinga ndangihinga riu ni ugikorwo thoko-ini haria wendagia waru hatiri handu Ngai ona kibanda-ini nginyaga kuota ndu mwenyureire we ukaga tu hakiri ciaku cikoragwo ciri wira mwathani arotuteithia koguo njugaga ni itua ria mundu ni ruhuho rurahurutana rugitumwo ni gutumwo twatumirwo na nikio mundu areketio ari angi me mitungo-ini ari angi kuhura iratu rangi ari angi kuhurira ari angi nguo ari angi kuhura fathi na maundu macio mothe handu-ini kundu-ini kuu guothe ndukanagire Ngai kanya wira-ini waku tigagirira nuonera Ngai kanya wira-ini waku nake ni iguru ni mariranaga iguru ni gwitanagwo mucemanio no ucio uhoro cio kwaragirio hana iguru rigakuririkana Ngai torotuteithia ni to ni mwihokeku ona ni njui tutihota kurikia tondu wa time thiini wa verse 7 ati njui ciothe Pastor Rebecca tuthomere twi thiini wa Koherethu twanjitie mwe riu twi verse 7 kiugo kia Ngai kirauga atiriri verse 7 njui ciothe citagirira iria-ini no riri iria riu ritiyuraga ningi kundu kuu njui icio ciumaga ri no kuo icokaga wow tareke twambe tuthome hau turore hau ati njui ciothe citagirira ki iria-ini rimwe no tukerwo ati no riri iria riu ritiyuraga ningi kundu kuu njui icio ciumaga ri no kuo icokaga ati njui ciothe citagirira gutiri undu ungi muoroto witu ni andu magakinya iria-ini riu rimwe tu muci wa matu-ini wona Catholic haria PCA haria furu haria angikorwo ndu cio marahunjia Ngai mutura muoyo njui icio ciothe uraciona cierekeire kindu-ini kimwe kana tiguo ithe tiguo taru gutagikoragwo na entrance ya ruhuho na outlet ya ruhuho kana exit ya ruhuho no ungehota kumenya ciothe ciumaga uguo ni Ngai mutura muoyo acitamburukagia kaiga riwa ni rithie de mundu gwitu Jobu igire ati agithuthuria akiona ati ni moko ma Ngai magucagia tutata twa mai tukamanyitithania maria macokaga akamarekia mari tharuji koguo ri mioyo yothe uramiona guku gutiri undu ungi ona aria mari online gutiri undu ungi mioyo mwigaitirirwo ku ukuria matu-ini muoro uhonokio kilele manake kuna kilele ama mwisho kuna mwisho wa jambo mwisho wa uhonokio waku ni ugati ndukanae gwiciria ni guku thi ni ukaheo muoyo wa tene na tene mwathani arogocwo nikio raigua ati njui icio ciothe citagirira kundu kumwe igacoka ki nyingi citagirira o iria-ini no riri iria riu ritiyuraga ningi kundu kuu njui icio ciumaga no kuo icokaga nikio wonaga tugaciarwo ngime mabururi-ini matiganite tugoka tukarekererio tugatungatira Ngai tugacoka tucokio kuria twoimire gutari mundu umenyaga mundu kana ni ambataga ikurukite kana akomete gutiri mundu umenyaga no undu uria tuwi ni ati karumbeta kahuhwo ni aria akuo ni makariuka nigetha maigue Ngai mutura muoyo thiini wa verse 8 Pastor Rebecca verse 8
maundu mothe ri marehanagirira minoga iria itangigweteka nario ritho ri ritihunaga kuona ona kuo guturi gutiganagia kuigua. Ngai arokurathima ati maundu mothe ri marehanagira ki minoga. Maundu mothe marehanagira minoga. Ndukaigwe cirio no honokio nduri minoga. Ndukaigwe cirio thingu nduri minoga. Ni uri minoga tondu thaingi mundu uri wekira kiratu na ni kirakuhihinya. Nie ndi weakness ati kiratu ingigwa hanini tu ona kana ni kundi nie nditikitie no kingie hau nyuma ithe mutionire ndaruta hana Stella ndehera ndinamenya kuria kindathimira tu ndutago hau no horo wake ugathira nie nginya nguo nditikitie ati hanini kunjagithia thayo na ndirenda ndimekirire ihe thayo wa guikara koguo nikio rigwo kindu giothe nikiri minoga koguo uhon nginyo thingu ni uri minoga tondu unajikaza ukaigwa na ni kuhetuka na ngiri ino ni kuhetuka na ngiri ukaigwa rero ri shaitani duoe uthi ukahere wazo ukaigwa tu ai okay umie nginyo gekatia ukanoga ukaigwa ni uri minoga nikio wigwa ni kuhurukio tukahurukio tondu uri tuturaga twiyumagi ukauga ati ni mani we kunjira gogo ukaigwa no ndimnyite ndimwikire ngudi no wazo ukaririkana ni ndahonokire ukamura we kendigane nawe no ukuraigwa thiini waku toro uyu ati uingi munyita agitutia ukasukira mundu ari ukauga we korwo ni riria ndetagwo Rebeka we ni ungianjitikia no ukiyumia ukauga we ekehorere we muthuri ringi wari murui ugaikara ugu nyumba ukona mutumia ni ukauga we ukiyumia ukaririkana ndirahono koguo kwiyumia ku uhonokio ni uri minoga nikio rigwo ni tukahurukio tukirwo poleni ni tondu wa wira mwega mwana ruta kwiyumia ku ukagirira gaciraini ni uramenya mwena worio mwena wa umotho kunayo majaribu lakini nitajipa moyo ni kwiyumia gutekumakania mwena worio ukanyota no kahuta no kirwo ndukarire icio ni cia ngoma ukamenya uria ng'aragu ikunyitire riu hutiri ukarigu ni mwena wana kunena kunguthie ukeyumia ni tondu wa Ngai nigana haha mana imwo inheritance ni aciari yao mundu akarega kugairwo ni muciari wake na nima ukaruko na haha matina huthira justice no ni tondu tu ugwiciragia gwika undu moru kauga ni sawa tu gutigira Ngai kwiyumia ku ni gugatuma turirikano na ni minoga nikio ndakura nginyo honokio nikio raigwa rimwe Jesu Kristo na ndahoire mandiko moigaga akihumuka uguo tu kuhumuka ndiari mahoya ni minoga koguo minoga iyo kwiyumia kutwo ni umie ni tondu wa maundu nikio verse 7 yatwira ati ni verse 8 Pastor Rebecca verse 8 ati maundu-ini mothe marehanagira minoga iri itangigweteka no igo ni maundu-ini mothe ukaigwa ati itangigweteka na rio ritho ri ritihunaga kuona ni mundu uri kuherethu aragi uhoro wake mundu muthingu ni ari tondu ni experience riria ikarite no thingu kuherethu na riria ikarire na waganu ni oi koguo kuiga ati maundu mothe marehanagira minoga kira tumuge uguo niki tondu maitho ritho ritihunaga kuona ugathirimo ukahetuka ugathi ukauga he no ritho no rirano haria rirono haria uri wakora ugakora kindu kiuru akana riri reke huthire muno akiria muhiriga wa ladies ni mendete gwikira njaga muno no guthiaga uguo ukamuona ikirite njaga ukarura maitho maku kuga ndirenda kuona nako o thitu gukaigwa ritho nirakwira rora ki o gwikirite nyingi ukaiga ndikwenda kurora kendo ugikura no uraro uguo ritho ritihunaga kuona no kwiyumie ku Ngai ti ati ndoi ni twirutanagiria na nikio Paulo ugire ni kwirutani twithio na mbere kwirutaniria ni kuhiri ngiri nwihianagwo kuria ati ritho ritiri hindi riri ria hona kuona ritikaigania kuona mwathani arogocwo na ni ena wira we mwenyewe tondu
ena wira niki tondu nionire ritho riake nirionaga rikona giki rikoya na ndaiganirire rikona giki akeririria koya na ndaiganirire rikona giki na ndaiganirire kiria kirindikana niki hari ithui ni kwihotha na ngoro citu ciuthi na meciria maitu mothe twihothere Ngai mutura muoyo tondu gutiri undu ungitwetereire gutiri kindu kingitwetereire thiini wa thi no wonete gitonga gikirwo ati riu mbeca athi kuona mbeca ciake ciothe no muonete to ni tuthikite itonga nyingi bururi wa Kenya ni athikitwo githio na ithanduku riu to ria kuhotherwo mbeca ciake citigaga ku o kuguo ni athini igana makwite magathikwo magatigwo thini uri waigwa makiroto to ni makuo mohorererwo ciana ciao mathina cina mathina mao aca kuguo enda Ngai tungatiraga maitho maku marute nikio raigwo ruhuho rwatumwo to ni ruri maitho rwero uthio gathigathini ruticokaga kana rukagarũrũka na guku ruroragia maitho maruo haria rwatumwo koguo na twerwo ritho ritihonaga kuona ona kugutu gutiganagia kuigua no tuiguaga no tukeyumia ni uguthirimwo kaigua nikirirukia waganu rimwe no uhetukire handu kore radio ikiaria adio kana muri mwakoro igeria-ini riri ukaigua ni rwimbo rwa ndaci rwikiritwo na tirwega koguo ri ukaruigua gutu gwaku gugakorwo tempted hau niho rukapchaga ka koguo wathi waikaranga ukaigua atiriri thiini waku no wambia kuina ha oha verse karia wiguire na ukaigua aca koguo gutu gutihunaga kuigua maundu moru no kire twikaga niki ni kwiyumia gatagati-ini ka minoga yothe na nikio raigua ni tukarihwo goro gukarihanwo goro matu-ini maitho maitu makirorwo guo ati uyu ni yumirie maitho make matikone uru ni tondu witu ni tukarihwo kwina YouTube bado mena hinyo cio kana authority ya access YouTube na Facebook na nako no ni tukaririkano ni ritho riaku kuriumia ritikone mawaganu maria me thiini wa social media ukauga ndikwenda ugakora ringi kwe gukorwo ni mundu gupostite kindu gitari kiega ugithi ukauga ndikwenda maitho makwa mone ni tukarihwo waturia koguo ni tiga kunoga ndukae gwiciria ati kwina kihuruko tukwamukira twi guku thi ni kugiginyana lakini mwisho wa dahari ni tukarihwo goro koguo nawe guka guku uhingire maundu maku mothe woka kigongona-ini undu uyu ni ukagirira muno waturio thingu no theru na ndukae gwikaga undu uyu ati ni guthiaga nyonwo tu guthiaga twiro ku njikara tu huruke tu ndugakorwo gukaga ni mutugo na nikio ngwirie ndukaringiririo gwetha Ngai ndukaringiririo kumatha Ngai ndukaringiririo kuhoya Ngai ni nie mwithe tutinaga ono kio-ine Pastor Rebecca tatuinithie rwimbo ruu rugama-ine iguru nigetha ru tuthome verse 9 nigetha twite Bishop 9 and 10 and 11 tikuringirerio ndaringiririo ikonyi nenie mwene ndetwarire asa ndigerira tondu ninie ndetwarire Paulo ri munyariri wa kanitha akirire na mwathani akimwa niungelila tondu ninie ndetwarire ndeire arata kwa umbulai mbere yake mugatigwo mwetereire ni muthia ndiungelila tondu ninie ndetwarire ndeire uthio-ini
wa Jehova egia anatakwa ubulai mbele yake mubatigwo mwetereire ni muthia ni ugelila Asha tigerira na ni ugelila Asha tigerira tondu ni nie ndetwarire ndiendeire ati niwe wetwarire ki uhonokio-ini ukiorio no wirire aca ndingirira ni tondu ni nie ndekire atia ni nie mwene ndetongorire kana ndetwarire twi thiini wa verse 9 Pastor Rebecca tuthomere verse 9 na aria marokomere ni haturathoma aria turanyitanira mathaa maya aria me online YouTube na Facebook na aria maraingira kigongona-ini mathaa maya turathoma thiini wa Koherethu twanjitie chapter 1 twanjitie mwe na thaa ici twi verse 9 kiugo kia Ngai kirauga atiriri maundu maria mari kuo tene no mo magacoka kugia kuo namo maria matoire mekagwo no mo magacoka gwikwo thutha-ini na gutiri undu ona uriku utari wa nduire guku thi kwaraga riua. Amen. Atamacokere thiini wa verse 9 tatucokerere ringi verse 9 maundu maria mari kuo tene maundu maria mari kuo tene no mo magacoka kugia kuo namo maria matoire mekagwo no mo magacoka gwikwo thutha-ini na gutiri undu ona uriku utari wa nduire guku thi kwaraga riua niguo gutarie ati gutiri undu wake wa nduire guku thi utageka atia maundu maria mekagwo no mo megwika na nikio rona turathi tukahana tari gwicokera kurecokerwo maundu maria mothe maturaga maundu maria mothe maturaga mekagwo maria andu meneka maundu maria mari magigi na no mo mareko koguo nikio ngwiraga kaingi nikio wina guoko gwa guthura nikio wina maitho urore njiriri uragerera uthure kugerera no nikio wina thamiri gutaheanagwo thamiri ya mundu ati turaceo na emona waku ukaigua thamiri yaku ikagia na mwicuko igakwira ino niyo njira iria ngugerera itua riu ni riaku ona gatagati-ini ga guku kwina ingi matonyereire thirito-ini thu cio horo wa ma ciukite na maundu matari ma unduire maundu ma nduire maria mama Ngai witu mutura mwe makirira kihitanu tuka tukiaragio na bishop horo cio muno kirira kihitanu nikio andu magakorwo makiritio guku magakorwo makona area ni mbewe imwe rathi kwiyukiriria makanyita ngoheo nigetha mamithukangie nigetha ndigathi koguo ni itua riaku guthura thiini wa thinde ti ati andu ayaganu ni kuragwo mekuragwo turi ona guku na tukaheo muoyo ni kuga sha na uguo niguo gatuma na andu magathi kwa shaitani makahie ni kuga na aca tondu maundu maria ubati nikio uraigua thino yaraga riua maundu maria maihurite guku nikio iguaga thi iri uthu na Ngai to nimenyaga mundu ndangihota kunina thi no kire gitumaga thi ikorwo na ururu cio wothe ni kumenya uri ugoka kumikiria ni umwe tu ni kanyitwo ihihinyango ikirio thi ni ruraga na nikio iciragio uhoro wa Ngai thi ikona aca niku nugukinya gutigirira ni ndira andu matikae kuhanoka mandige koguo thi ni menyaga muico wayo ikaiganira guoko-ini kwa mutura muoya mirore uguo tagathigiriri acoke amituire atiga thuthuo
Niki uraigua gutiri undu wi guku thi kwaraga riua maria mekagwo matareko kana andu matirathie njaga ithe ti guthoma tukaigua Sodom na Gomora kwari uhoro wa gayism ni tuwonete ithe tutiwonete koguo niwe uguthura na nikio tuhitwo kiugo kia Ngai nigetha giturute gikuhingure maitho wone no taukirwo ukamenya njira ya guthura uge ni njuga mundu akiagana akoragwo etikirite ni kwagana mundu riria arathura gwika maundu maria mega niwe mwenyewe koguo itua ni ria mundu kana ni mwihumbire kwi mundu ungikuria ithe ladies matiaugire my dress my key koguo uthii uria urenda guthie no ni ukaririkana Ohola na Oholiba Ezekiel 23 ukaririkana andu acio Ngai ona njaga yao akinyira ngoro agituma arume aria mathiaga nao ma ambassadors mamanyire ngoro Ngai agituma arume acio makamorage magikua gikuo gitariu koguo ukamenya ni itua riakwa hithe njaga yakwa kana ndimianike itua ni ria mundu wigwa ni ukuhura ni njugaga mundu niwe wina uhetwo hinya na wathani waku wothe gutire mundu ungigwathira ni ndingihota gugwathira na we ndungihota kunjira recho guthie na njira ino gutire twanagerie kuhura ciana cike mitugo miega no tiga mwana nyitirwo ni Ngai acokio njira-ini iria yama aciari twanaremo kana aciari tutirituhirwo ni ciana mundu agakinya handu akauga ati ni icio cia ciana ciakwa ndiaragia ndatigeire Jehova Ngai koguo ni itua ria mundu muhunjia kweherethua kaiga ndeto cia koiga uhoro wa ma naguo ati maundu maria mothe mekagwo macio matari maunduire gutire matarekwo guku tionete ciana citu ni kuigwo tuiguaga ati thingi andu maroiga gutire Ngai tukamaka tutionete agikwi marokire na makaiga gutire Ngai tuiguaga andu marumaga Ngai tukamaka tutionete agikwi itu marokire makaruma Ngai Gani kana tutionete macio mothe tuiguaga andu marathi makanyita nyamu cia githaka macio nimo maundu maria matari maunduire tukamaka maundu macio matikitwo tuiguaga uhoro wa thi cia nanja ati he andu acio makoragwo makihuthira indo ciao na kwihunia kimwiri tukamaka Samantha ndarokire Nyeri muthenya ungi ithe nduonaga andu makihenga kuo guthii kana tigo George Kiari yes maundu macio matari maunduire riu mekuo na mangi maingi meguka riu ni usimame imara elimishwa na neno la Mungu fichwa yani ufichiliwe na neno la Mungu uhithurerio na kire kiugo kia Ngai nigetha wamona ukamenya gitumi kia wone waigua ukamenya gitumi kia wigwe waigua gwaririo ukamenya ino tiyo njira iria batie gukorwo ngigera mwathani arogocwo koguo Ngai arotuteithia guku kwanyu Rebecca ni mugubatara kurora wega koguo Ngai witu tuteithie na aturirikane kidika digathongia hau kona koguo reke turore thiini wa verse 9 verse 10 oh verse 10 thank you na aria maratonyomerere haria turathoma aria turanyitanira mathaa maya twi thiini wa Koherethu imwe twanjitie imwe thaici twi verse 10 kiugo kia Ngai kirauga atiriri hihi ni kuri undu ungirwo ni andu ati onei uyu ti wa nduire gutire ni gukorwo undu ucio wari okuo tene mahinda maria tutaciaritwo thoma mwana verse 11 verse 11 andu aria mari kuo tene ri matiririkanagwo onao aria magaciarwo thutha matikaririkanagwo ni aria makamarumirira amen ati andu aria mari ki thiini wa Koherethu niyo turathoma chapter 1 na riu twathoma verse 11 namba cia maguru-ini ni 799 rimwe Bible ni kanjaga mundu kuhunguria nikio tugituma twiri andu namba cia maguru-ini ati maundu maria andu aria othe mari ku matikaga atia matiririkanago marathi make wanaingia kwenye tu kaburi unajua kaburi kisha ingia huko shasahaulika hakuna ambaye atakaye kukumbuka ututajaribu kusema ati hapana twathi kuguria mutharafa turirikane ngania kaiga maundu ma muthe ni mathira koguo Ngai witu Ngai atumaga undu cio gathie ukiagaga latha ugathie ukieheraga
ona tutionaga tari undu ona ni turirikana tarugo na thamaki iria itu makuite ni tumaririkanaga ona tutikoragwo na shughuli ati cia guthie mutharabaini tutire tukirira ithui ni tuhang'anie na maundu maitu koguo oguo mariganire ukamenya haya koguo nani no ihinda riri ndi muoyo koguo Ngai itu tuteithie tuthome nigetha turikie chapter 1 kuma verse 12 Pastor Rebecca twe thiini wa Koherethu chapter 1 namba cia maguru-ini ni 799 magana mugwanja ma mirongo kenda na kenda twi verse 12 kiugo kia Ngai kirauga atiriri nie muhunjia ndari muthamaki wa guthamakira Israeli Jerusalem verse 13 na nindageririe na ngoro kubara na gutwiria maundu mothe maria mekagwo guku thi no riri ni gutangika kunene Ngai atumire ciana cia Adamu itangike tareke tuthome ate reke twambe turore verses 12 and 13 ati ariki muthamaki Koherethu athamakagira Israeli na muthamaki agithamakira Israeli titaga bururi ga Kenya matiathamakaga tu bururi tuigana uguo aca ona ti andu ta bururi wa Kenya andu aya mathamakagira mabururi manene koguo ri ni athamakaga akoiga ati ni guthamaka ndathamakaga uria we urathamaka tha ici no ndatoire ona tutimugoca tukauga oi Koherethu urotura ndatura na niguo aragwo urotura muthamaki witu tene na tene githe to maheni no angatoire Daudi agioka akinamirwo akirwo urotura tene na tene githe to maheni mundu gwitu Hezekia akirwo muthamaki witu urotura tene Ahabu akirwo Jehu akirwo matituire koguo ni ihinda riri unatamalaki ukiwa mama ukiwa msichana ukiwa kijana ukiwa msichana ni wakati wako wa kutamalaki lakini kuna wakati wa kushushwa kuna wakati utaketishwa chini mundu aroraga na thutha ugacokio maitho maku na thutha nduragagwo ni Ngai utacoketio na thutha ukambiriria kuma point A ugiko hindio mundu akoragwo akirite ukaririkana ndekirio thingeki ukaririkana gakoragwo ga flashback ka mundu koguo Koherethu nikio atwarwo thutha onio wari muhunjia na wari muthamaki ni wathamakaga Koherethu koguo ri na kuiga ati ni ndageririe na ngoro kubara ta mundu nigeragia kubara nigetha riri na gutwiria maundu mothe maria mekagwo guku thi ageragia kubara nigetha rurione maundu mothe maria mekagwo guku thi no akoiga ati no riri ni gutangika kunene Ngai atumire ciana cia Adamu itangikage iratangika niki ni tondu tutiri turakinya na gitangiko gitingithira mathina matingithira muritu na bara itingithira koguo ona tuiga Ngai jehereria maya mothe jehereria maruo matithiraga kiria mundu ekaga atwaragwo ngathi-ini ingi ukarutwo haha ugatwarwo ngathi-ini ingi ngathi-ini iyo wakinya ringi kwa gukorwo urariraga haha uinire Ngai ukandirikana nigetha nehotage kuriha nyumba na hindi uraririo ni ga single house ka 2,000 ukahoya ugaikara Ngai akona uyu ni kende mweheri ukarutwo thiini wa ukarathimirwo wira koguo kona urariha kanyu ni urarema gukuriha kanyumba ka 2,000 ukona ndambia kuriha ka 3,000 ndambia kuriha ka 4,000 ugatwaro level-ini no ukariganirwo oria wambararagio financially oria urambarario spiritually oria urambarario materially noguo maithori maingihaga okorwo nduri wamenya riria wari haria thi taru uria twaguraga mutu akana nito ndakoreire mugate twaguraga ciringi 5 ni ngurite mugate ni ciringi 5 nikang'anga ni gibandi gya thabuni twaguraga ciringi 2 na thumuni ni ndirikana ni twatumagwo uguo riu uguo kwari hindi yo tiguo kuhana tha ici koguo ori ukoragwo kalevo-ini kaharia thi ukirira kindu kiu kinini riria wambarario thekaga ukauga Ngai ndi muririkane no gatuinira rwimbo ukangwire ni ndirikanitwo tondu wi murathime no the more urambarario uri wamenya noguo maithori mambararagio tondu Daudi ariragira githaka ni nyamu cia githaka koru Daudi ni uyu angiikarire ki githaka
ndoi egithaka-inĩ kũu ahũranaga na nduba na kĩ na mĩrũthi nyamũ cia gĩthaka na mbũri igĩkinya rita agĩtũgĩrio agĩtwarwo leva-inĩ ĩyo ĩngĩ. Daudi ndamenyaga noguo maithori marongerereka akĩona State House akaina rwĩmbo akainĩra mũthamaki rwĩmbo. Maandĩko moigaga ahũraga ngita ũtukũ rũcinĩ agathiĩ kũrora rũcinĩ tene na mairia athiaga kũrora mbũri cia ithe. Rĩu we nĩ akĩria akiuga atĩrĩrĩ githĩ tiguo atĩ Ngai nĩ ũrathimanaga ũrutaga mũthĩni kuma kĩara-inĩ ũkamwambararia karĩanagĩra na nene. Ndamenyaga nĩguo maithori mongererekeire tondũ no ũngĩtuĩria harĩa rĩrĩa akayaga gĩthaka-inĩ hatirĩ handũ agianaga na mũndũ. Daudi agianaga na nyamũ agĩthiĩ agĩkora nyamũ ĩtagwo mũndũ na nĩyo atũigĩririe atĩa nĩ ũrathimanaga kana ti Daudi woigire ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia ũkamũiga na kĩ. No ndamenyaga korwo nĩoĩ agĩikarire kũ agĩtwarwo hakuhĩ na Saul agĩtindĩka ngoro ya Daudi agĩtindĩka ngoro ya Daudi Daudi akĩrĩra nginya ndagĩka ya mũthia acokire gwĩ spiritual father wake. Maandĩko moigaga atĩa atenyerio mũno nĩ Saul athire agĩtonya gwĩ spiritual father wake Nabii Samueli agĩikara na ndamwarĩirie atonyire na agĩkira tikana tiguo Biblia yugaga agĩkira akĩina mũhu tondũ arĩ mũhũmu na arĩrĩte agathira. Agĩcoka agĩciria rĩu nĩ nyingĩ nĩ ndambarario agĩtuĩka mũthamaki. Ndamenyaga rĩu arĩrĩragio nĩ athamaki arĩa mahĩtanaga. Agĩciria rĩu thutha wa thamaki rĩ agĩciria rĩu nĩ ndaiganĩra Saul nĩ akua ndigathĩnĩka. Akĩambio nĩ kũrĩrio nĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩa thakame yake kina Absalom kana matiamũtenyeragia. Yes, makamũtunya ũthamaki na nĩ thakame yake ndemĩũraga nĩ mwana wake wa gwĩciarĩra. Koguo o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩrwo kĩrathimagwo menyaga ũkagũra tũkacibũ tũingĩ kuaga tũingĩ. Koguo angĩkorwo nĩ ũrakuagĩra harĩa thĩ angĩkorwo wĩ level-inĩ mũndũ nĩ amenyaga angĩkorwo ndĩrarĩ level-inĩ ya igana ndĩharĩrĩrie ndoka level-inĩ ya merĩ. Koguo kũrũa na andũ a 200 noguo maithori mekũingĩha. Wakinya he merĩ wakinya he ngiri ũgakanĩrwo nĩ mwaki no menye hĩndĩ ĩyo wĩ mũndũ mũgima ndũngĩcoka na thutha. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugiti kwa ndĩuga tũtikarathimwo no nĩ wega wĩikarage wĩharĩrĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mũndũ arathimwo rĩngĩ mũini akĩina rwĩmbo ndĩmũririkane agacoka ũkaigua nĩ akiririo ro rĩmwe. Nĩki tondũ themo ambararirio themo athire agĩkora ndĩrarũaga na andũ a itũũra tondũ nĩ kũrĩ mbara cia nĩ kũrĩ mbara cia national nĩ kũrĩ mbara cia international nĩ kũrĩ mbara cia village nĩ kũrĩ ũguo nĩguo cithiaga ona cia county thitima county noguo gũthiaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo wĩikarage wĩharĩrĩirie. Tũthome the verse 14 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Bishop Oke. Twĩ thĩinĩ wa verse 14 arĩa tũranyitanĩra ndagĩka ici tũrathoma thĩinĩ wa Koherethu 1 turutĩtie 1 rĩu twĩ verse 14 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 799. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ verse 14 mawĩra mothe marĩa marutagwo gũkũ thĩ kũrĩa kwaraga riũa-rĩ nĩ ndamabarĩte na atĩrĩrĩ mothe nĩ ma tũhũ ona gwĩthĩnia gũtheri. Verse 15 harĩa hogomu hatingĩrũngarĩka ona kĩo kĩrĩa kĩagĩte gĩtingĩtarĩka. Tareke tũthome tũrore hau Pastor Rebecca nĩgetha ũgũthoma verses icio ingĩ atĩ nĩ abarire mawĩra mothe marĩa marutagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa na agacoka we Koherethu akoiga atĩrĩrĩ atĩ harĩa hogomu hatingĩrũngĩka. Yani kĩndũ ũrĩa Ngai akĩũmbire tarĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota andũ manageria mũndũ ũkaigua nĩ athiĩ kĩndũ gĩtagwo plastic surgery mũndũ akĩgeria gwĩcenjia. Githĩ tiguo ithuĩ tũtionire mũndũ wathĩnagio nĩ iniũrũ tondũ iniũrũ rĩake hingo ciothe rĩrĩa mũthomaga nĩ Mũafrika nĩguo ithuĩ andũ kĩrĩa kĩratũma andũ merũhie nĩkĩ nĩ kũgeria gũcenjia makona handũ haha nĩ hogomu Ngai aheire ndĩ mũirũ na rĩu niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ mwerũ
koguo akanyua ndawa cia bleaching na nĩ ciarĩtio thĩinĩ wa Paul nĩ aririe ũhoro wacio mũno. Koguo anyua nĩkĩ nĩgetha agerie kũrũngaria handũ hau ngothi ĩyo ĩkorwo ĩ njerũ. Agacoka koima hau mũndũ ũcio nĩguo ngũkwĩra ũrĩa wageragia gũthondeka iniũrũ no nĩ agĩkuire. Iniũrũ rĩu rĩake nĩ rĩekirwo surgery nyingĩ mũno rĩgĩ tondũ endendaga rĩhane rĩa Mũafrika. Rĩu thĩna maniũrũ mothe ma Afrika nĩ moĩkaine ona ũngĩtirwo ũkorwo tu iniũrũ kauga ũyũ akĩrĩ kĩrĩa na akerũhia haha. Koguo rĩ nĩ amenyekaga. Koguo iniũrũ rĩu rĩake andũ makĩheana kĩrĩa maugire nĩ rĩa mũgire rĩgĩthĩnjwo rĩa mbere rĩkĩinũka mũno tondũ endaga rĩhane rĩa mũthũngũ rĩkĩ akarĩhihinya haha. Ũguo nĩ ithuĩ kĩrĩa gĩagirie tũheo maniũrũ ta mathũngũ acio tondũ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrĩa nginya twĩ baraba. Koguo imagine korwo maniũrũ maitũ to nĩ manene nginya mao makorwo maraihu rĩ na tũrĩaga avocado tũgĩthiĩ rĩ tũngĩtinda tũkĩra na hura. No rĩu ithuĩ nĩ tũhĩmbitaga avocado tũkagĩa mwathani agocwo amen. No rĩu thũngũ matingĩrĩra barabara tondũ matingĩnyua ũcũrũ wao barabara. No ikĩigua nĩ athũngũ nĩgetha magaikara thĩ makarĩa na mũtugo. Kĩrĩa gĩtũmaga marĩa na mũtugo na hũma na iciko na ndũĩ nĩ indo cia ũrĩa cihana. Ithuĩ tũtirĩ ũguo. Ithuĩ nĩkĩonaga tũhimbitaga ngima ũguo tũrĩte na ihenya tũkoima hau tũgathiĩ tondũ Ngai atũheire maniũrũ mega mainũkĩte na gũkũ igũrũ marorete wega matarĩ okorwo ndũrĩ wamenya thi wĩroranie thi woe mũthũngũ mũmũ zoom mbica yake ũcoke woe Mũafrika ũmwe kana Mũkenya ũmwe mũrore nĩ ũkuona ũrĩa tũkorwo tũrĩ athaka. Andũ acio nĩ matoo andũ mayaga. Rĩu ũgakorwo Mũkenya thĩnĩkire mũndũ ũcio thĩnĩkire tu o iniũrũ na nĩ mũini. Iniũrũ rĩkĩmũgia gwĩtuĩka rĩu nyingĩ rĩgĩthiĩ nginya rĩgĩthũka mũno makĩria. Ngwenda kuuga atĩ harĩa hogomu tũtingĩhota kũrũngaria. Nĩkĩo wonaga mũndũ nĩyĩrũgia nĩ hakoragwo na question mark tondũ ta rĩu ngothi ĩno itũ tũhetwo nĩ hotaga kwĩjistahimili mĩrimũ-inĩ mĩingĩ mũno. Ithuĩ ona tũngĩtinda takataka-inĩ tũkĩhutia takataka ngothi ĩno itũ nĩ nyũmũ. Nĩkĩo wonaga o marũgama awanjikũ acio erũ marũgama moka Kenya wonaga tondũ mekĩra tũvesti thimũ tionaga gũkũ nĩ airũ o harĩa akinyĩte haha kavesti nĩ airũ no ithuĩ watũona twana ũguo atĩ ũnyone haha atĩ haha toguo ĩkinyaga one aca tondũ Ngai nĩoĩ ngothi itũ ũrĩa ĩhana. Koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũgomu tũtingĩhota gwĩka atĩa. Nĩkĩo wonaga mũndũrũme ũrĩa athiaga agetua ngĩ akageria gũcenjia atĩ rĩu ndagatuĩke mũndũrũme na ũngĩona mwanake waku ena mĩtugo ĩyo ambĩrĩria kũng'oa ĩtagwo atĩa mbeũ icio tene. Na nĩ wega wĩikaragie kana gaku thĩ ũgakĩra nĩ gũkĩrĩ mangĩ na nĩ kũrĩ ma lesbian mũthomithagie no kamwĩraga wonaga mũndũrũme niĩ rĩmwe nĩ nengaga thimũ kaigua ũcio nĩ mũndũrũme nĩkwendaga kuuliza pastor na nĩ arageria gũcenjia thauti na mũndũrũme akoragwo arĩ mwĩgane na cama na gĩthauti kĩu gĩake gĩa kũrarama. Nĩkĩo wĩigua gĩtagwo Jesũ mũrũthi wa Juda. Nĩkĩo wĩigua Ngai augaga atĩ araramaga rĩrĩa mũndũ ũrĩa mũthingu ndũigua Jesũ akĩrwo Ngai akĩrwo atĩ nĩ gũthiĩ athiaga hau na soprano nĩ kũrarama to mũndũrũme ũmbirwo rĩ mũhĩrĩga wake. Koguo rĩ andũ nĩ marageria kũrora harĩa hogomu mũndũ akageria gũtirĩ hingo mũndũrũme agatuĩka mũndũ mũka ona acenjia marigĩrĩrio nĩ ũrĩ wona ithe matithikagwo marĩ ũguo arathikĩrwo arĩ mũndũrũme na ndaikamũthio nĩguo matonengeraga ta kanitha nĩgetha ũthiĩ ũkamũthike. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkamũria na rĩu nguga ararĩ kĩ. Na nĩkĩo wonaga manengeragio punishment nene makuaga nĩ tondũ wa gĩkĩ uti wa mgongo ũcio nĩguo Ngai agũthaga. Ndio matuĩrie ingĩ kĩrĩa gĩtũmaga makue matirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo wĩ mũndũrũme ikara wĩ mũndũrũme tiga kũhũthĩrwo nĩ arũme arĩa angĩ atĩ ũkaga Ngai wĩ mũtumia. Ithe nduonaga atĩ rĩu nĩ matuĩka atĩ ũyũ nĩ mũthuri wa ũyũ na nĩ atumia erĩ ndangĩhota ũrĩa Ngai ũmbire matingĩhota atĩ kĩndũ kĩu kĩogomu harĩa hogomu hatingĩrũngĩrĩrĩka haikaraga ũguo. Ona mũtumia akageria gwĩkĩra ngũbia gwĩkĩra ta mũndũrũme ĩgakorwo nĩ mbure.
Gũkũ kanitha-inĩ nĩ tũrarĩ na game ĩrokĩte gũkũ. Orura Ngai akĩmũrekereria gĩkuũ kĩa kĩboko kĩa HIV. Kana tiguo Bishop? Na nĩ atũgire haha. Tondũ arenda tũinamĩrĩre kĩrĩa gĩake. Koguo rĩ no kamenya mũndũ ihinda-inĩ rĩa mahũra. Koguo rĩrĩa aiguire tukirugama na msimamo witũ nyũmba nĩ ya Ngai tũtingĩkĩgiria gũtonya no umenye ndũngĩũka ũtonyete oro ũguo atĩ wĩingĩrĩte atĩ ũrĩa ũrecira ũke wĩingĩrĩte kwĩ yuthi itũ aca ũikare harĩa nginya rĩrĩa tũgakwĩra tondũ no nginya mũndũ ũcio rĩ wambe ũmũrute nĩgetha ũhoro ũcio ume na nĩ aremirwo ithe ndaremirwo gũikara nĩ aremirwo gũikara haha na akiuma na agĩthiĩ na no andũ makoragwo marĩ bani tondũ no igua nĩ mũndũrũme we akĩrĩ ngĩ no na kũrĩa ngĩ ahũthĩkaga mũtumia koguo kaga aka ndarenda ku interact na Bishop tondũ rĩu arona niĩ ndĩ mũtumia take nĩ mũranyita auga ndĩrenda twarie na Reverend ndĩrenda ũhoro wa Bishop koguo rĩ nĩ mũranyita nĩ ngĩ na yarĩ mũtumia koguo rĩu kanitha-inĩ aroka kũnjĩra nĩ we ndĩrenda tuonane nawe ndĩrenda kwaria na Bishop koguo rĩ handũ harĩa hũgũmu ndũngĩrũngari ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthondeka ndiri ũndũ hegũikara oro ũguo tu koguo tũiganĩre ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana na nĩkĩo wonaga andũ makĩingĩra ũhoro-inĩ wa shaitani mũndũ akĩgeria gũtenyeria ihinda rĩake nĩgetha atonge na ihenya kana onekane nĩ agĩa na indo no tondũ nĩguo arũngaria nĩwe warũngaria ti Ngai agacoka abacanio na kwanza na mahũra ma Ngai agabacanio haha thĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo matenyagĩrĩra kanitha ũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno kwanza ahunjia no tangĩmenya no moke kũhonoka magĩkũgĩra na Ngai arohitha mĩoyo itũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo koguo tũikare ũrĩa Ngai atũmbire niĩ no nyende tũrĩ andũ a Theophilus nginya a Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya tũtigatuĩke atumia arĩa Kenya ithe matigeretie kuongerera nyondo makageria kuongerera na gũkũ thutha ikara ũrĩa Ngai akũmbire ikara ũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ natural ũrĩa Ngai akũmbire ikaraga ũguo hatirĩ bata wa kuongerera kana wake handũ harĩa hũgũmu ndũngĩrũngaria ũguo nĩguo Ngai akũmbire na ndagĩka ya mũico ithe ndawa icio citiagaga hinya kana tiguo ũgacoka tũgũthikio hana atĩa ohana ũrĩa warĩ koguo rĩ ĩrora ũcio ngĩmwĩra ndĩ mũthaka ũguo ũranyona hana mwĩre onawe wĩ mũthaka iganĩra ũguo hana na iganĩra ũguo tari kana cũcũ mũtirona cũcũ wa Mwangi nĩ mũthaka yes cũcũ kĩrĩ mũthaka ũguo hana akĩrĩ mwega rĩu ta wĩciria atĩ cũcũ angiuma haha thi America atĩ rĩu cũcũ ũka imagine ena kanyatha nĩ ahakwo ndwara nĩ ambia acũcũ itũ a Kenya niĩ njĩraga mami itũ niĩ no nyende ũrĩkĩrĩrie irĩkĩrĩro rĩa cũcũ Mũgĩkũyũ no ti cũcũ wa tũnyatha ti cũcũ wa ta hĩndĩ ĩmwe my sister agĩka ũhiki andũ mami akĩrwo nĩ atumia wĩ ruta gĩtambaya ndũgatũconorithie wĩkĩre tũkĩmwĩra ũgũikara ta mũtumia ngenagio nĩ kairĩtu gake gacũcũ kamwe wa mbũi wake akĩmwĩra utatoa kitambaa na utashuka nywele na mimi nishuke nywele kama shosho ulikataa kushuka hujaitoa kitambo hata siku ya harusi utafanya nini no hire gĩtambaya gake kana ndakoragwo mũthaka na gĩtambaya rĩu koguo rekei twĩrute tusije tukaiga mikirire ya ndũrĩrĩ Sara thi Misiri tondũ nĩ amenyaga nĩ Sara narĩ Mũisiraeli ndekĩrire ta Mũmisiri aikarire oro ũguo arĩ koguo nĩ ithuĩ tũtikae kũhenio gũcera nĩ moke gũcera Hagari matũrire na mũndũ gwĩtwo Sara lakini Sara ndacenjirio nĩ Hagari Bwana asifiwe tũrĩkĩrĩrie verse 16 17 and 18 koguo harĩa hogo mũndũ tũtingĩka atĩa we wahikirio nĩ mũthuri ũguo hana mũirũ ndũngĩhota kũgarũra atari ũrĩa hana tiga kuugaga atĩrĩrĩ kaba ingĩahikirio nĩ ng'ania ikara no cio waku muogomu no kĩraga Ngai nĩwe rwega ũguo atariĩ noguo hana verse 16 and 17 and 18 amen arĩa twanyitanĩra nao tũrathoma ũkũrora kamera ĩrĩa thutha waku ĩrĩa niwe kũrorete ĩyo arĩa twanyitanĩra nao tũrathoma thĩinĩ wa Koherethu chapter 1 twambĩtie verse 1 na rĩu twĩ verse 16 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ
nĩ gwĩciria ndeciririe na ngoro yakwa ngiuga atĩrĩ nĩ ngĩte na ũũgĩ mũnene gũkĩra andũ othe arĩa marĩ mbere yakwa Jerusalemu. Ti-itherũ ngoro yakwa nĩ ĩgĩte na ũũgĩ mũno ona ũmenyi maũndũ. Verse 17 na nĩ ngĩharĩrĩria na niĩ ngĩharĩrĩria na ngoro yakwa kũmenya maũndũ ma ũũgĩ ona kũmenya ũrĩa ũgũrũki na ũkĩĩgu itariĩ. Ngĩona atĩ ona ũndũ ũcio naguo no wa gwĩthĩnia gũtheri. Mũndũ ũrĩa wĩongereire ũmenyi maũndũ nĩkĩo kĩingĩkĩte atĩa eyongereire. Nĩkĩo onaga o ũrĩa mũndũ arathoma mũno gathoma mũno kona ũrĩ wona andũ acio he kaũndũ makoragwo nako. Ũkona mũndũ ũcio nĩathi ageria gũkinyĩra ũmenyi mũno, ũmenyi ũcio wa mũgarũrũka. Ũkona mũndũ ũcio matakoragwo me biũ anga makoragwo ũguo. Koguo kiugo kiuga atĩ nĩageririe gwĩciria mũno kũherethu. Nĩciragia ũhoro wake gwĩciria ndeciririe na ngoro yakwa ngiuga atĩ nĩngĩte na ũũgĩ mũnene gũkĩra andũ othe arĩa marĩ mbere yakwa Jerusalemu. Ti-itherũ ngoro yakwa nĩgĩte na ũũgĩ mũno na ũmenyi maũndũ. Arĩ na ũũgĩ na ũmenyi maũndũ no akoiga no niĩ ngĩharĩria na ngoro yakwa kũmenya maũndũ ma ũũgĩ na kũmenya ũrĩa ũgũrũki na ũkĩĩgu itariĩ. Ngĩona atĩ ona ũndũ ũcio naguo no wa gwĩthĩnia gwĩtheri. Endaga gũtuĩria nĩgetha atuĩrie ũhoro ũyũ ayongerere ũhoro wa ũũgĩ gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa hetwo nĩ Ngai ũũgĩ na ũmenyi. Akĩona naguo maũndũ macio mothe no akoiga wega no ma tũhũ mũtheri. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũgĩe ihinda rĩa kwĩra Ngai atũiguĩre tha, atũririkane, atũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ mũtugi na atũhĩgie. Na nĩgetha wĩre Ngai ndeithia kwĩhotha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, kwĩrutũrũra na kũrĩ we na gũgũkenia we wiki Ngai mũtũũra muoyo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũhe rwĩmbo Pastor Rebecca. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea nawe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe. Maria pasikutaka ili niheshimiwe, nayani kutemashaka sawa sawa na wewe. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, nayani kutemashaka sawa sawa
Bwana wewe, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, Oye rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Thank you. Twahitha ndungata na ngombo ya wira waku moko-inĩ maku Mwathani. Reverend Lecho Wangari, nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa wamũhũthĩra na njĩra ya ũũgĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa warekereria thĩinĩ wake kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa anene, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Naguo rutani ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngoiga ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Amen. Semeni amen. Amen. Hĩndĩ no riũa na mweri tĩre na ũtheri arĩa Rĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ. Ambai mũtige. Nĩ keyboard ĩramũgucia kana nĩ inyuĩ mũregucia? Hũrai rũhĩ tiganai na keyboard. Pastor Moi hũra rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Rĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia. Oya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro. Aingĩ na iye o ta icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, nowe waiyũri nĩ tha. Nĩkĩo ndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia. Oya aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega wanyonia. Oya athuri mwĩtagwo itugi mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa airĩtu mwetirwo ikeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ. Nĩ wega, nĩ wega,
nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha ndugarũrũke ĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Amen. Bwana asifiwe sana. Ugai kanitha wa Githurai 44 rathimwo hamwe na reverendi wao na nowe maitũ witũ wa kĩgongona. Nĩkĩ hau mũraiga ta mũraitwo nĩ kĩndũ? Nowe maitũ witũ wa kĩgongona. Ũguo korwo ũreciragia to ngĩona gĩtĩ kĩu nĩkĩikarĩre Mwathani arogocwo nĩ gĩikare. Bwana asifiwe sana. Ugai Ngai arathime Reverend Rachel na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũraini ũrĩa wamakia kũrĩ mĩraini yothe nĩ mũraini wa 12. Atĩ niĩ mũhunjia ndarĩ mũthamaki. Ũguo kwĩ hĩndĩ ũkoiga hĩ nawe kwĩ hĩndĩ ndarĩ mbeca. Bwana asifiwe. Alafu ũgĩka atĩa? Nawe kwĩ hĩndĩ ndahoithagia. Alafu kwĩ hĩndĩ ndahunjagia. Ndakomaga na mwana ũguo kĩgongona-inĩ ngahunjia ngomete. Kwĩ hĩndĩ goko heane rũga. Kwĩ hĩndĩ iroko heane kĩ? Rũgano. Ndaigua ndamakanda o rĩmwe. Haya. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ bishofu wa Theophilus. Hĩndĩ ĩyo warĩ na hinya rĩ wahandire kĩ? Mwathani arogocwo. Wona haha gĩtuĩka mũhunjia ngumbũrĩre thiri ya kũherethu nĩ kũhithania tondũ arĩ o mũũgĩ. Titarĩ o mũndũ arĩ mũũgĩ mũno. Akĩmenya nĩ ndaremwo nĩ atumia 1,000 na nĩguo Nathanieli maraiguo nĩguo Agadi maraiguo gũtuĩka mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩhonoka ithirĩrĩkĩro-inĩ na gũtirĩ mbeũ ũhandĩte ya ũhonokio. Thimo ici wonaga akĩaria nĩ iria aragia na thamaki ũcituĩrie wega. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũgũthũkaga tondũ arĩ na hinya wa thamaki. No ibuku rĩa kũherethu arĩtie ciugo nditũ mũno. Ũyũ nĩ mũndũ mũhonoku. No rĩrĩ mbeũ ya ũhonokio aramĩhanda rĩrĩa arathirĩrĩkĩra. Nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ũgwati. Rĩu wĩna hinya hunjia Ngai. Rĩu wĩna hinya enda Ngai. Ndũmwĩre ũguo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ mwatondoira. Niĩ mũhunjia ira ndĩrarĩ mũthamaki. Ira ndĩrarĩ kĩ? Wa gũthamakĩra Isiraeli Jerusalemu. Na ndageririe na ngoro kũbara na gũtuĩria maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ. No rĩrĩ nĩ gũtangĩka kũnene Ngai atũmire ciana cia Adamu itangĩkage. Nĩ ruo rũnene, nĩ mũrigo mũnene Ngai aigĩrĩire ciana cia Adamu. Akĩririkana haiya ona niĩ rĩ ndĩ wa Adamu. Nĩ njĩke atĩa? Mĩaka nĩ thirire. Wanake wakwa rĩ twana tuothe twa Jerusalemu rĩ matũ nĩ makwa. Maniũrũ mothe ma Jerusalemu rĩ nĩ ma Thuraimani. Ugai ameni. Kana rĩrĩa gũthondeka atumia acio ndaciaraga nao nĩ matacokanĩrĩirio tondũ nĩ kũngĩoimire mbara indo ikĩgaya. Mwathani arogocwo. No akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ gũtangĩka kũnene na maũndũ maya mothe no matũhũ. Rĩu wĩna hinya rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai.
riu wina hinya hunjia Ngai. Mwathani arogocwo. Riu wina undu wa kumagara, wa gukuhotithia kumagara, umagaria ngumo ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndukanoigage nawe githe tutirugana muheanaga nawe madimu yuthima twathiaga kesha tugatuikania utuku. Bwana asifiwe sana. Wina karugano ka wiyuthi uria wekaga mwina turugano tuingi no tondu ira ndureritwo na riu ni werwo riu wina hinya tungatira Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ti riria warwara niguo urenda kuhonoka njitira muhunjia ona ndiraigua Mwathani mwena wa urio na mwena wa umotho ni haku. Ngai tiwe urenda mburi irakua na mburi iraharwo, arakubatara riu wina hi nigetha umutunga. Mwathani arogocwo. Mburi irathira ureka atia nayo? Thumbi ya utungata ni tofauti. Mwathani arogocwo. Thiria wi gitanda-ini tiguo honokio wonekaga. Sama wa honokio ni riu ungihota kumagaria ngumo ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tacoka na hau uguo ringi kamuraini ga 13 tuikarite thi hanini. Kamuraini ga 13 gekuga ga 16 gekuga atiriri. Ni 16 sorry ti 13. 16. Nigwiciria ndeciririe na ngoro yakwa. Bwana asifiwe sana. Nigwiciria ndeciririe na ngoro ngiuga atiri ningite na ugi hau tekira komana wambe okunya mahi ningite nao leke njoke kigongona-ini no riria mahinda mathiri. Bwana asifiwe sana. Ageciria ta mundu na ageciria ta muthamaki. Ugi ni ndirari naguo muingi wa gwika maundu manene. Umenyo ni ndirari naguo muingi wa guthamakira Jerusalemu na Isiraeli guothe. No ndiageire na kanya ga kuririkana Ngai uria waheire ugi. Giaga na kanya ga gwiciria Ngai uria ukuhete utungata. Ngai uria ukuhete kiheo gia gutungata. Ucio giaga na kahinda ga kumwiciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tacoka kamuraini ga 3. Chapter 1 verse 3. Ni umithio uriku mundu onaga hari wira wothe uria arutaga guku thi kwaraga riua. Wira wa kuria na kunyua nduri umithio, no wira wa Ngai ni uri umi. Ni turatorana. Wira wa Ngai ni uri ki? Wira wa Ngai ni uri ki? Hayai, wira wa Ngai ni uri ki? Haya, tabokeige hau self winio ni tugukigucia. Ruga mwena uyu ungi kuherethu igiri muraini wa 26. Nigukorwo mundu uria ukenagia Ngai ri Ngai amuheaga ugi na umenyi wa maundu ona gikeno. No mundu uria mwihia ri amuheaga mitangiko niguo acokererio indo na asihae niguo asihe mundu uria ukenagia Ngai. Undu ucio onaguo no watuhu na wa gwithinia gutheri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Heki goto kuigite haria serofu-ini niguo tukirute taigira verse 1 chapter 1 verse 5. Verse 1 kuherethu chapter 1 verse 5. Bwana asifiwe sana. Ona rio riua rirathaga na rigathwa. Uguo ona indo no ciuke na ciike atia. Ona indo no ciuke na ciike atia.
indo no cioke na ciĩke atĩa riũa rĩaraga na rĩgeka atĩa na rĩgathũa Mwathani arogocwo ũguo gũtirĩ mbura yuraga na ndĩke atĩa ũguo nĩ ihinda rĩaku rĩega rĩa kũmenya he hĩndĩ ũrĩgeria kwambata stairs ici cia gũka Kawangware ũremwo tondũ ũrahota nĩ mĩaka nĩ matukũ gũthiĩ ũguo rĩu wĩna hinya ciambate ihenya ũke ũtungate Ngai Bwana asifiwe sana nĩ tũratwarana andũ a Ngai Mwathani arogocwo atĩ ona rĩo riũa rĩrathaga na rĩgathũa ningĩ rĩgacoka kũhanyũka na kũrĩa rĩrathagĩra na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ona kwanyu mũciĩ rĩ baba wanyu akua rĩ harĩa handĩkirwo sunrise sunset tondũ katigwo mwandĩka harĩa mũtharaba-inĩ kakwanyu gũtiandĩkirwo we nĩ wandĩkĩirwo sunrise rekei twarie we nĩ wandĩkĩirwo sunrise na sunset ũtigĩtie kwandĩkĩrwo kĩ ũguo nĩ mũramenya Mwathani arogocwo ũtigĩtie kwandĩkĩrwo githĩ ndwakĩona nĩ kũherethu tondũ mũndũ ũrĩa warĩ akĩmenya ui ngĩandĩkĩrwo sunset rĩ nĩ sunset kana sunrise ngĩandĩkĩrwo sunset rĩ ndũkĩreka ngorwo na ũira rĩrĩa areka atĩa arathirĩrĩkĩra Mwathani arogocwo nĩ twarega gũtungata Ngai twĩ cionje tũgũtungata Ngai rĩu twĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na nĩ tũkũhanda Mwathani arogocwo tũkĩandĩkĩrwo sun na ndaigua mwerwo mũine rwĩmbo ndamũiguĩrĩra tha tondũ mũkũrũinaga ũguo mũkũrũinaga Bwana asifiwe sana mũkenagio nĩ icio ingĩ no reke ngwĩre nginya Safĩ nĩ agoka mathiko-inĩ maku na nĩ Safĩ ũto na Safĩ mathiko-inĩ rĩ matimakaga kana ũrarĩ gĩtonga kana ũrarĩ mũthĩni makoragwo na gambuti nginya hĩndĩ ya riũ na nĩo meragwo we tua mũkũngũgũ wĩkĩre irima haha mũthia ũcio nĩ Safĩ namba 1 Safĩ namba 2 irima rĩkinyĩte ha katiguo mekaga kĩrimũ gĩkĩ gĩakua gĩtikanakĩreha tondũ nĩ sun ũgekĩrĩrwo mĩhaka nĩ kĩmũndũ nginya ũtendaga kuona koja gĩũkaga gĩkĩrĩaga mĩraa Mwathani arogocwo we nĩkĩ ndũtue mũtĩ ndwĩkĩre haha ĩni nĩkĩ we na matimakaga ona matiririkana kwĩna andũ ona matimakagio nĩ pastor naka Safĩ mathiko-inĩ nĩ ũru ugameni ũgũkinyia ũrimũ haha mũkũngũgũ ũcio ũngĩ ũgekĩrwo ha ũcio ũngĩ ũgekĩrwo ha kanitha naguo koiga ũkai athuri a kanitha na atumia a kanitha mũigĩrĩre mũtharaba marohitie makone mainũkire takwa pastor Dani akĩmainũkaga mathiko matarĩ mathiru Mwathani arogocwo kũherethu arona maũndũ macio mothe mararĩkĩrĩra na gũtirĩ mũndũ wethaga Safĩ mathiko-inĩ make akoragwo ready kuga harĩ irima rĩkinye woi ũgĩkĩrĩrwo mũkũngũgũ rĩ haleluya korwo he kĩndũ ũhandĩte korwo harĩ ũndũ wĩkĩte tondũ wende kana ndwende ũcio Safĩ nĩwe ũrĩkagia wĩra hagacoka hagoka mabundi mangĩ matarĩ tha manyitaga hũma mwena ũyũ na mwena ũyũ we iganania wega tondũ nĩ hĩndĩ ya sun githĩ ti kũherethu ũroiga Mwathani arogocwo kana mũtionaga maũndũ macio ta thiĩ wĩrorere Bwana asifiwe sana ona rĩo riũa rĩrathaga na rĩgathũa Bwana asifiwe angĩkorwo nĩ ũragoromokaga hĩndĩ ĩyo Safĩ ekĩra mĩhaka ndũngĩhota kũgoromo bundi wa kabirwo kana hũma
nacio matitindaga na iciko na thani nĩ bundi akari na nĩ ta gũthomera anyitaga mũico hũmo no ũyũ mũngĩ mũno kana meka gatĩri gakaigananio tondũ nĩ san uhandĩte kĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩtũkwĩrĩtwo tũine rwĩmbo rũrĩkũ? Tarũgamai ũcio bũrũri wa makia tondũ ndona maũndũ mothe no matũ wĩrirĩre Mwathani. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma takinyia hau ũragĩtigĩra nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa kĩratũma wĩtigĩre bũrũri ũcio tondũ ndũrĩ na wĩtĩ. Reke ngũtaũrĩre rwĩmbo rũu na tũngĩtĩkia twawo ũguo rimo waku wa kwaga gwĩtĩkia nĩguo ũratũma wĩtigĩre Safari wa ihinda rĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Uga ameni. Tondũ mũini wa rwĩmbo ũragĩgũtarĩria wega na tũngĩtĩkia twawona. Ũguo ndũrenda gwĩtĩkia kwĩ Ngai? Ndũrenda gwĩtĩkia kũhanda mbeũ njega? Mwathani arogocwo. Ũkamũkararia githĩ kũherethu ndatwĩra? Mwathani arogocwo. Ngai atũire okuo githĩ tũtierwo o ũrĩa gwa kana twathoma ha? Bwana asifiwe sana. Kana tũtiethoma ũhoro ũcio? Twathoma mũraini wa kaigana? Asa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kamũraini ga 11. Andũ arĩa marĩ kuo teneri matiririkanagwo, onao arĩa magaciarwo thutha matikaririkanagwo nĩ arĩa makamarũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai atũire okuo, atungatagwo nĩ a Jakubu, atungatagwo nĩ a Paũlũ. Ngai ũcio atũire we ũretigĩra gũkua tondũ ndũmenyete Ngai ũrĩkũ? Ũretigĩra gũkua nĩ tondũ ndwĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ? Ndũgĩtĩkie Ngai ũtige gwĩtigĩra kũina rwĩmbo. Wĩtigĩra kũina rwĩmbo, ũtige gwĩtigĩra kũina rwĩmbo. Nĩ kũrĩ mwega ma na tũngĩtĩkia twawona na Ngai atũire okuo ona kinyiai hau nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tũgũcoka kanitha ũrĩa Mwai athomaga o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na nĩguo gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe. Hau nĩtwagucagia. Ũmenya nĩ ndoigithagia ritani ya nguhĩ mũreke njuge na inyuĩ muge o ta ũrĩa ndoigaga wega thauti nĩkĩo ũroiga we. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ. Na waga gwĩtĩa kũu ndũngĩheo promotion. Na Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ ũndũ Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ũreka atĩa? O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka. Hau hakinya hingo ciothe ũkagucia na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na. Githĩ ndiona harĩa kanitha irutaga maũndũ? Gũtirĩ ũndũ andũ mekaga kanitha-inĩ matarutĩte Biblia-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tene na tene amen. Handũ twahĩtanagĩria nao no haha. Ingĩaga hakiri na njage kũruta wĩra na moko makwa ĩno ndĩngĩhũna ndĩngĩ. Hau ndioigaga niĩ, hau nĩ ndatiga. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. No kũu kũngĩ gwakĩrĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo.
maundu mothe maria tureka ma kuria na kunyua marathirira kaburi-ini, no kiugo kia Ngai nĩ gĩgũtũra tene na tene. Kiugo kia Ngai nĩ gĩgũtũra tene na tene. Ruta wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtaneka atĩa? Gũtanatuka. Tondũ ndumanĩro ĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Uga ameni. Mwathani arogocwo. Tacoka harĩa thĩinĩ o wa kũherethue uingire chapter 3 uingire verse 16 tukindire ciugo icio wega. Nĩ maandĩko maũndũ mothe wona magĩkwo makanitha-inĩ na macio mangĩ nĩ maandĩko. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa kũherethu chapter 3 verse 16, ona ningĩ makĩria ngĩona atĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa, handũ harĩa hatuagĩrwo cira waganu ũrĩ oho, o handũ harĩa harĩ ũthingu waganu ũrĩ oho. Ngĩkiuga na ngoro atĩrĩ, Ngai nĩwe ũgacirithia andũ arĩa athingu ona arĩa aganu, nĩ gũkorwo maũndũ mothe ona mawĩra mothe marĩ na mahinda mamo. Haha kũherethu nĩ kwĩihũria ihũra. Ihinda rĩrĩa arenda gũthondeka nĩ rĩa kũrikĩra kĩ? Githĩ ndikwĩrire nĩ mũndũ mũũgĩ? Na ũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ ũgũkora citaũrĩte wega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩao, no nĩ rĩrĩa hinya wĩkire atĩa? Haiyai, nĩ rĩrĩa hinya wĩkire atĩa? Rekei tũnyitanĩre. Nĩ rĩrĩa hinya wĩkire atĩa? Rĩu wĩna hinya tungata Ngai, no hande mbeũ njega, nĩ ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime Reverend Rachel nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio na nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Nĩ kiugo kĩna ũrutani mũnene na kiugo kĩratũma mũndũ arikĩre tu Ngai-inĩ na horere Ngai-inĩ gũtarĩ na ũndũ ũngĩ. Tondũ thĩno nĩ iroka kũnũhwo, thĩno nĩ iroka kwagio hinya, thĩno ndĩrĩ na kĩene, thĩno ĩna thĩna, ũrĩrai marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gũkũ thĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ aingĩ ũroka, ndĩmũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩ njĩrĩirwo gĩkeno. Ta wĩhĩte mwĩhĩtwo ũyũ, ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. maũndũ macio ũrerĩgĩrĩra manene na ũrenda gũkaheo wakinya igũrũ, ũramahanda ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Mũmera wa matu-inĩ ũraũhanda ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ? Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩgetha maũndũ macio wĩrĩgagĩrĩra na maũndũ macio wĩriragĩria na ũrenda gũkona wakinya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Marahandwo ihinda rĩrĩkũ? Marahandwo ihinda rĩrĩ. Rekei tũheo kĩgoco. Na to nginya mumĩre haha, Pastor Rebecca, inĩrai o hau mũrĩ, mwĩgocithĩrie o hau mũrĩ, nĩgetha muoyo wega nĩ video. Nyonaga video ya puro ĩmwe roya mwe mũgongo haha ngata, arĩa angĩ kamua mũgongo ĩkĩhĩtũka. Inĩrai hau. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana. Makofi, makofi, makofi.
makofi kwa Yesu. Haleluya. Kiugano idege ke adaru mwagana edangega yamboga tema moyo rani we moga iwari kwone idwe okoinoko oti adwanege na kenya tamoga tenga iko kama ido ya yaru akina emao adiruga koine matiamo mengaka amare amuga kesyo yana agaroro kiyote naria matidagia otire akagaro gatoire dokama tobere yawe hoke Yesu ewewe nawo watana nase akanya tamoga tenga iko kama ido ya yaru
Yes,
Yesu araneria Yohana waba abodona oya sekosia jitwe kiabari yayo ya jitwe ka tubina mokikata Totake Mwenye ilari akira Itaria tu Koretawa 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 Roketiane Jesu Koretawa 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 Thank you. Ngai amurathime muno na mwike wega na muigano ni wega no tugi wa Ngai. Pastors ciothe ni moke haha, kana wi wa kanitha ungi kana wi wa Theophilus, kujeni hapa mbere. Ukai haha mbere. Ni njui ni tukoragwo ringi na pastors ageni na tutikoragwo na ihinda ringi ria kumahe handu, na ni wega kwigweta tondu maguta maya ni Ngai oitanagiriria. Bwana asifiwe sana. Mundu uria tukunengera kanya ni muthuri uyu Pastor Dan, to niwe mugeni ageithia andu arugamirire ona karitu na kuria ni matwikire pastor. Okay, Ngai aroke goco. Geithia andu baba witu no mere kuria tungataga na witagwo atia ni kahinguku. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Joera guoko akodi uranyona. Mwathani agocwo. Njitagwo John Kabaiko ndi mutungatiri na ni nyenda Jesu na undu wa kunjiguira tha. Ngakena ni kumenya gwi kundu ndirathie ndatoria ndi guku muhuro wa riwa. Mwathani agocwo. Kiugo kia njira ati ni ihinda riakwa gutiramakania miaka iria ndi nayo
no nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũruta rĩu wĩra rĩu kwĩ mũthenya rĩu niĩ kũrĩ niĩ nĩ mũthenya rĩu ndute wĩra rĩu kwĩ mũthenya nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ ũkanũmĩrĩra. Mwathani agocwo. Ndungataga na kanitha wĩtagwo ũtoria wa Jesũ ũrĩ kũrĩa Ũthĩĩrũ, na Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Amen. Aya angĩ nĩ agũkũ gwitũ, ũguo no rĩtwa mũndũ ekũigweta kũrĩa atungataga, Pastor Dan. Twambĩrĩria o harĩa ũkwambĩrĩria. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega, mĩaraho mĩega nĩ ihonokete. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Pastor Margaret Waithĩra wa Theophilus Church Nakuru. Na uge nĩkĩ he handũ watiga niĩ mũtumia wa Pastor Dan. Okay, sorry. Niĩ nĩ mũtumia wa Pastor Daniel Karanja kana Pastor Dan ũrĩa aingĩ anyu mũmũĩ. One ũguo, Mwathani arogocwo. Githĩ ti wega kũrĩkagia tondũ andũ gũkũ mahota kuona rendi thaka na nĩ mũtumia wa mũtungate, ũguo nĩ wega kwĩyaria. Ũkokaina gũkũ nĩgetha muonekane. Pastor Margaret ũkokana gũkũ ũguo wĩgwete rĩngĩ nĩgetha Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mĩaraho mĩega nĩ ihonokete. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Pastor Margaret Waithĩra, mũtumia wa Pastor Daniel Karanja kana Pastor Dan ũrĩa tũmũĩ aingĩ. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen, amen. Na nĩ ndonire nĩ ũĩ kũnyitĩrĩra kanitha wega Pastor Margaret, Ngai akũrathime nĩ wĩra ũcio mwega ũrutĩte Naikuru. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Monica Kuria kuma Githurai 44 Theophilus. Mũrathimwo. Amen, amen. Pastor Monica. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Stella Wamuyo kuma Theophilus Kawangware. Amen, amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor David Mwai na ngoragwo gũkũ Kawangware Theophilus Church. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Agnes Wangari, mũtumia wa Pastor Gitau Kawangware Theophilus. Amen. Ngai akũrathime mũno. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rebecca wa Mũira, ndungataga kanitha wa Kawangware. Ngai wa mũrathime. Amen. Pastor Rebecca. Bwana Yesu ape sifa. Abotige Pastor Mata negera ũcio ũngĩgwete rĩtwa wĩ ũrigie tondũ wĩna wĩra ũgwĩtanĩra. Pastor ũcio mũthĩ ndanoka o rĩtwa tue. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Njĩtagwo Cũcũ Monica Nyambura, ndungataga kĩgongona gĩkĩ gĩa Kawangware rungu rwa Bishop na Reverend. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Pastor Catherine Wambui, Theophilus Jathainĩ. Ngai amũrathime na mũike wega. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Dan Theophilus Nakuru branch under Bishop John Githure. Amen, amen. Cokerie Pastor Mata nĩgetha twĩtĩre wĩra ũrĩa wĩ mbere yake. Bwana Yesu ape sifa. Nĩ ũndũ wa ngĩnya mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Mata, nĩ honokete, nĩ njiguĩte gwetera Ngai na makĩria kũmũtungatĩra na ngoro yakwa yothe. Nĩ ũndũ ũcio ndĩna gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, makĩria ngĩnyiha ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere ya our bishop na wa mom Reverend Rachel Wangari, nĩ ũndũ manandirĩrĩra ngĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndokire nyumĩte kĩgongona kĩngĩ igũrũ ya mbara ciarĩ nditũ, no mahinda marĩa ndokire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ngĩnyitwo nĩ ndungata ici cia Ngai na makĩnjĩra ndikanoime haha. Thank you our mom nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mwĩna bishop. Ngai witũ amũrathime. Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ itua nduĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ nĩ ngũtungatĩra Ngai, na nĩkĩo mweri 17
mweri wa Julai nĩ ndamunyita ũgeni kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ nĩgetha mũgatuĩka a kũndirĩrĩra ngĩitĩrĩrio maguta nĩ ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ harĩ maandĩko marĩ thĩinĩ wa thimo 20 mũhari wa gatari tũroiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ ũrĩa mũitĩrĩrio wa Ngai maguta nĩ ahonokagio na atĩ nĩ gwĩkaga nĩ amũkagĩrio nĩ Jehova Ngai arĩ handũ hake harĩa haamũre. Nĩ ũndũ ũcio nĩ njiguĩte gũkenera Ngai nĩ kũmete mahinda marĩa ndungata cia Ngai cioinire ndu igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa nĩ ndatuĩkire wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na akĩndoranĩria. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩa mwanya ngĩmũnyita ũgeni mũthenya ũcio kũrĩa ndathomeire kana kũrĩa ndereirwo kanitha-inĩ ũrĩa ndereirwo. Ndareretwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa andũ ethĩ kũndũ twarũgamaga tũgatuĩka ndungata cia Ngai nginyanagia na nyĩmbo. Mwathani agocwo. Nĩ harĩ rwĩmbo twainaga twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu tũkĩenda kũnyũrũria ndungata cia Ngai, no ndiecirĩtie nĩ gwakinya ihinda ta rĩrĩ ngorwo atĩ ihinda rĩakwa nĩ ikinyu. Mwathani agocwo. Nduĩke wa kũnyũrũrio nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Atĩ woiga nĩ mweri cigana? Mũrathime. Woiga nĩ mweri cigana? Mweri 17. Kũ? Kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus. Amen. Ũgĩitĩrĩrio maguta nũ? Tiga kuga nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ndungata cia Ngai, Bishop na Reverend. Bishop na Reverend. Thank you. Ngai akũrathime mũno. Mwathani arogocwo. Pastors othe nĩ mũgũtigwo nĩ tondũ wa wĩra ũcio na nĩgetha mũnyitane mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe na mũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire. Pastor Dan, wĩra ũcio nĩ ũkũruta wa gũcokanĩrĩria andũ aya na for the time being nĩwe ngwĩhokera rũru rũrũ rwa pastors nĩgetha ũhote kũmacokanĩrĩria na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tũrute. Mwathani arogocwo. Aba mamu tũtigũtinda tũkĩmwĩta no nĩ gũgĩtugĩra kĩrathimo. Cokai harĩa itĩ-inĩ na Ngai amũrathime. Ndĩrenda ũcoke mũhuko waku ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũnyite sadaka yaku, ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho nĩgetha tũcirathime ũcirehe kĩgongona-inĩ na nĩgetha ngwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Igongona ritũ riuma rĩa mahoya mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na nĩ kũrĩ andũ tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja ona marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Kawangware. Ngai witũ aromũtũria na mwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja inyuothe twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na ũigue wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kawangware. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmũhoyagĩra mũno na nĩ tũmũririkanaga na ti kwĩyugithia tũtingiuga nĩ tũmũhoyagĩra tũtamũhoyagĩra, nĩ tũmũririkanaga mũno na tũkera Ngai amũririkane na amũtoranĩrie o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire na ũigue ta wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa umĩte, ũigue ta wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũciarĩtwo, ũrĩa kĩhumo gĩaku kĩrĩ na Ngai akũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai amũtoranĩrie na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoro cianathinĩkanio, cianagurario, no Ngai witũ nĩ atũteithagia gũcokereria kĩrĩa gĩothe kĩgurarĩtio na kĩrĩa gĩothe kĩnyararĩtwo. Angĩkorwo kĩranyararwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ atũteithagie kũnyitĩrĩra na gũcokanĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime. Na nĩ wega na nĩ ndamwĩrĩte Pastor Monica, muona atungatĩri maingĩra arĩa mũĩ nĩ moke makaheo itĩ haha mbere na ũmũthĩ nĩ mwagwa kĩgerio mwena Stella, no ĩyo nĩ mbara ya wabici, ũguo gũtikĩrĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Nĩ mwĩ yakwa ndĩkĩigagwo ndakaraga ndagĩka 3 no icio ingĩ ngariganĩrwo.
Uguo mutikaigue mwena thina ona ni ndakarukire uguo tutingirakarira kigongona-ini. Rugama na iguru unyite sadaka yaku gicunji giaku gia 10 muhothi waku thanksgiving yaku na ndukagae tondu itinetio maita maingi kirio kubangite kurutira Ngai rekei tuhoe. Hinya no torania ne waku Mwathani moko-ini maitu ni turi na indo tunyitite na moko maitu ni kuri itumitwo thimu-ini ni kuri itumitwo paybill namba-ini cia kugacirithia wira uyu waku ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ni kuri mararuta gicunji gia 10 na mararuta gicunji gia 10 uria kiagiriire. Muthamaki wa thamaki confirm kiugo giaku uria kiaritie iguru ria andu aria mehokekaga na kuruta gicunji gia 10. Ni kuri mararuta maciaro ma mbere confirm kiugo giaku uria kiugite uhoro-ini wa andu aria mararuta maciaro ma mbere. Ni kuri mararuta magongona ma ngatho uria maundu ma Alawii yaritie na uria atiririri bururi yugite uhoro wa andu aria mararuta magongona ma ngatho. Jehova confirm kiugo giaku. Ni kuri mararuta muhothi wa kwiyendera uria Paulo aritie uhoro waguo thiini wa ibuku ria Korinitho. Confirm kiugo giaku tondu andu acio othe twinao kigongona-ini ni kuri turi nao online na no mekuruta indo ciao kugerera thimu-ini kugerera paybill namba-ini ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo na makihanda kigongona-ini giki wigocithie ni tondu wi Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwimbo twambiririe mwena uyu urutire haria ukuigwo ukiiganira na Ngai akurathime. Itigaku Ngai we muhini we muthondeki. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na maithori tondu uri mumbi Ngai na muthondeki uhihinya ugatigirira nindagirira. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nĩguo ndagũtua nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Tondu wa utugi waku ndanengera na Jane moko-ini maku ndamutigithukania na ataki ciothe cia ndaimono ndamuohora kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Saitani magongona mothe ma kĩhumo gĩake
magongona mothe marutĩtwo kũrĩa marutĩirwo ndamaharagania na ndamokĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga mũtumia ũyũ nĩ muohore, ndoiga mũtumia ũyũ nĩ muohore ataki ya toro atĩ nginya ona arũgamĩte akĩruga nĩ arakoma, nĩ ndaregana nayo, ndamĩathĩrĩria kusimu, ndamĩathĩrĩria kusimu, ndamuohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Mundu wothe wina ibataro egũkĩte nigetha tuone twarĩkia tũtikuona andũ ũmũthĩ, mũke haha mbere nigetha tũhoe hamwe. Ibataro o rĩothe wĩna rĩo ũke nigetha tũhoe hamwe, ũke haha mbere nigetha tũhoe hamwe. Na nĩngenaga tondũ rĩu nĩ mũ-understandaga maũndũ. Twiga tũtikuona andũ tene nĩ kũrakara mwarakaraga, rĩu nĩ gũkena mũkenaga na mũgatweherera. Kuhĩrĩriai haha. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, kweli anaweza, anaweza Bwana, kweli anaweza, anaweza. Thank you, Lord. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũgwĩtaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũgatwĩtĩka. Twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra na hinya na ũtorania waku nĩ wonekanaga. Nĩ thengiũ Ngai. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku ciohetwo nĩ mabataro matiganĩte, ciohetwo nĩ mĩtandiũko ĩtariĩ ta mĩtego ya ngoma, na torĩa ũtũraga muoyo nĩ ndamohora. O kĩoho gĩothe kĩohete mũndũ nĩ ndamohora. Arĩa marwarĩte nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ na mawĩra mahe mawĩra, arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, arĩa matunyĩtwo indo ciao macokerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mena mĩrimũ ya thoni ĩngĩ ona tũtangĩhota kũgweta, we ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, Jehova Jire, kĩgongona kĩama, nĩwe ndarekereria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru,
ũrathimia andũ aya no mohore no marute mĩrimũ-inĩ ĩno nĩgetha thĩ ĩno ĩtĩkie atĩ wĩ Ngai ũhonanagia, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtĩkie wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, wĩ Ngai ũteithagia andũ arĩa marĩ ake, wĩ Ngai wĩgocithagia, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, he andũ aya thayũ, cokeria andũ aya gĩkeno kĩao, arĩa manyarirĩtwo Jehova nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Ndetia hinya wa ũthamaki ũrĩa ũthamakagĩra andũ a Ngai, ũthamakĩre andũ aya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, arĩa mohetwo na ũhoi wa mĩhianano, ndarutũrũra ndaimono ici cia mĩthemba yothe iria inyarirĩte andũ aku, ndoiga aya nĩ ohore na magatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aya nĩ ohore, ndoiga aya nĩ ohore, ndoiga aya nĩ ohore. Ndarekereria mwaki, ndarekereria mwaki, semeni fire, ndarekereria mwaki, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo ũrathamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩguo ũrohorana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hinya wa Jesu witũ, hinya wa mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, nĩguo wohora andũ aya, guoko gwaku nĩguo gwatambũrũka na kwamaruta mathĩna-inĩ, kwamaruta cioho-inĩ, kwamaruta mĩrimũ-inĩ, kwamaruta mathĩna-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wĩ igũrũ mũno, we Ngai wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, ndaria hinya waku igũrũ rĩa ndungata ici Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ũmarute na ũmathomithie hitho ciothe cia igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndoiga nĩ ohore, ndoiga nĩ ahonu, ndoiga nĩ arathime, ndoiga mena hinya guoko-inĩ kwa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tarorai na kũrĩa kamera-inĩ ĩrĩa. Ugai tũrĩ ohore. Ambararia moko maku na igũrũ uge tũrĩ ohore. Ambararia wega tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ahonie nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩ arathime, tũrĩ arathime nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Amen. Amen. Ikarai thĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na andũ arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja no tũramuona. Faith Gathoni no ndĩrakuona, no ndĩrona andũ me haha ũguo megwĩtwo Gateri, Beth Gateri nĩ ndakuona, Rachel Sege. Inyuothe Ngai amũrathime o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai akũrathime na amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ugai andũ a diaspora nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai Ngai maririkane no matoranĩrie. Rũgamai na igũrũ. Ngai maririkane no matoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũiga nĩ arathime, uga na hinya, tũiga nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
merei nĩ tũmwendete na mũrĩ atorania nĩ mũtoranĩirio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Amen. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ no tũkwendaga kuoya tĩki ya rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Lecho tũinĩte nake, na rĩu Purũngũcio nĩ wĩharĩirie na kamera nĩ kuoya wega ĩ hau, na please mũcangamũke sawa sawa. Ngai kamwamaka kana mũrenda tũthiĩ na gũkũ irabu-inĩ? Tũtingĩthiĩ na kũu na mwatũtũma tũkũng'athia piũ, tũkũinĩra kũ? Tondũ nĩkuo gwitũ. Mwathani arogocwo. Na tũtikũrĩha mĩkawa ya kũinĩra, ithuĩ tũtirĩ akĩngu twĩna Reverend Le, mwatuonete tũkĩhĩtũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkuoya tĩki igĩrĩ na haconi, icio ingĩ nĩ ikuoerwo na kũu kũngĩ, na wĩharĩrie tero ũcio mũriganĩtie, wĩharĩrie tũine rwĩmbo rũrũ. Haiya mũkũina ũguo mwenyitanĩirie, ndũgĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan, ikerwa mbere ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.